mothe. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Matuko makwa mothe nurugera Ngai wakwa. Hallelujah. Kurugera Ngai wakwa. Kurugera Ngai wakwa. Matuko makwa mothe kwambararia Ngai wakwa. Hallelujah. Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Amen. Matuko makwa mothe. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matuko makwa mothe. Mwathani agocwo, rekei tũrũgamĩte o ũguo tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twanyiha mũno twĩ mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩhera mehia mahĩtia na mawaganu maitũ maingĩ, Jehova mũtũũra muoyo. Tĩkĩra gũkana nĩgetha ũtũtherie na thakame yaku ĩyo waitire mũtharaba-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩrekereirie rũciinĩ rũrũ hau harĩ we Jehova, ona nĩgetha tũgĩtwarithia service ĩno Jehova, wĩtĩkĩre tu gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ũtũnyite guoko na ũtũtongorie Jehova. Nĩtwaregana na maũru mothe Ngai, twaregana na mathĩna mothe marĩa ũrĩa mũru ũkaga gũtũrehera rĩrĩa Ngai witũ tũrakũgoca na tũrakũgatha. Ĩtĩkĩra tu gũtũtheria na ũtuĩke wega, o wega-inĩ na rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ nĩtwahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩa mahoya, karatathi namba 1, igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, we Ngai ndũngĩmĩira. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũthiĩ karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoyaga maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreri, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tugei ũũ ithuothe: Ithe witũ igũrũ, Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokia kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũmũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Rekei twĩ hamwe tũhoe na ihoya rĩu rĩa Mwathani, karatathi namba 4. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ,
o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina venaiti ĩyo ĩ hau, rekei tũine rwĩmbo rwa 213 tũtongoretio nĩ kwaya muoyo ũyũ. Rekei tũrũgamĩte o ũguo tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie no tumbũre wĩtĩkio witũ na wĩtĩkio ũcio wa atũmwo. Tũrorete mũtharaba. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoei. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ.
ihoya rĩa mũthenya. Nĩ tũkĩhoya ihoya rĩu rĩ hau kĩanda. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wenda andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mukui aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoye twĩ hamwe ihoya rĩu. Thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ, tũkũ invite praise and worship ĩtũhe ihoya rĩmwe rĩa mahoya rĩa kũhoya. No tũtanathiĩ gwĩ praise and worship, rekei twambe tũthomerwo ithomo ritũ rĩa mbere. Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa thimo mũrango wa 8. Tũthome mũhari wa mbere, tũcoke tũthiĩ wa 22 nginya 31. Namba cia kuona na ihenya nĩ 766. Na nĩ gũthoma. Mũtumia ũrĩa tiga ũũgĩ ũrĩa wa ma, anga tiwe ũragũtũka, o we ũtaũkũ-rĩ, ithe tiwe ũraruta mũgambo. Tũthiĩ 22. Jehova nĩegĩrĩire naniĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake, o mbere ya kũruta mawĩra marĩa make ma tene. Ndathondeketwo kuma tene wa tene, o kuma kĩambĩrĩria thĩ ĩtarĩ yagĩa. Hingo ĩrĩa maria-inĩ kũu kũriku gũtagĩte ona kũmwe, no rĩo ndaciarirwo. Hingo gũtarĩ na matherũkĩro ma gũtothoka maĩ. Ndaciarirwo mbere ithũri itarĩ ciahandwo, o rĩrĩa gũtanagĩa na irĩma. O we atanomba thĩ ona kana mawerũ, kana kĩambĩko kĩa ngũmba iria ciombire mabũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa athondekire igũrũ niĩ ndarĩ ho. Rĩrĩa athiũrũrũkĩirie ũthiũ wa iria kũu kũriku na rũkĩrĩrĩ, o rĩrĩa arũmirie matu mairũ ma igũrũ. Rĩrĩa ningĩ matherũkĩro ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno magwatire hinya. Rĩrĩa ekĩrire iria rĩu inene mũhaka, nĩgetha maĩ matikanagarare rĩathani rĩake. Oro rĩrĩa akururire mĩkaro ya gĩtina gĩa thĩ. Hingo ĩyo yothe niĩ ndarĩ hamwe nake, ndĩ wa kwĩrererwo nĩwe. Ngatuĩka nĩ niĩ akenaga nĩ niĩ mũthenya o mũthenya. Ngatũhatũhaga ndĩ o mbere yake hĩndĩ ciothe. Ngagĩtũhatũhaga nĩ ũndũ wa thĩ ĩyo yake ya gũtũũrwo nĩ andũ. O ngĩkenaga nĩ rũruka rũu rwa andũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengiũ mũno Ticha Baire nĩ gũtũthomera wega.
rekei tuhe kwaya na mahinda maya nigetha igathe Ngai na rwimbo. Oh
Nĩ thengiũ mũno kwaya nĩ tondũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo rwega. Ngai aromũrathima na mwĩkage wega hĩndĩ ciothe na mũongagĩrĩre hinya. Rekei tũkire tũigue ithomo ritũ rĩa kerĩ. Kanitha mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 kwambĩrĩria mweri wa 23. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,325. Agalatia 3 1,325. Agalatia 3 kamweri ga 23 nginya tũrĩkie ciarĩ muonete. No rĩrĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ũtanakinya twarangagĩrwo nĩ watho ta tuohetwo nĩguo tũgagĩkinyagĩrio nĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ wa gũkaguũranĩrio thutha. Ũguo noguo watho watuĩkire o mũtũtwari wa gũtũkinyia gwĩ Kristo nĩguo tũtuo athingu nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia. No rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia ũkĩrĩ mũkinyu-rĩ, nĩtũgĩtige gũtwaragwo nĩ mũtũtwari. Nĩgũkorwo inyuothe tondũ wa ũrĩa mwetĩkirie-rĩ, mũrĩ ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Tondũ-rĩ, andũ anyu o arĩa othe mabatithirio thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ kwĩhumba mehumbĩte Kristo. Gũtigacoka gũthuranwo Mũyahudi kana Mũyunani, arĩa me ngombo kana arĩa matarĩ ngombo, andũ arũme kana andũ anja. Nĩ ũndũ-rĩ, inyuĩ inyuothe mũtuĩkĩte o ũmwe ki thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na mũngĩkorwo mũrĩ a Kristo, mũkĩrĩ wa rũciaro rwa Ibrahimu na mũrĩ agai a kũgaya maũndũ marĩa meranĩirwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengiũ mũno Henry gũtũthomera wega. Mahinda-inĩ maya tũkũhe praise and worship, moke magoce Ngai na nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya. Na mahoya macio mothe manyitithanio nĩ mũthuri ũyũ wa worship. Kei tũrũgame. Tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo. Haleluya, Jesu Kristo. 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 Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgocirwo gũcokerera, kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocirwo gũcokerera. rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Nĩetagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, kumona ũgocirwo gũcokerera, kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocirwo
ũgocirwo gũcokerera Gũcwerire Ngai mbara ya neneha nĩwanĩrĩrũgame o aurĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocirwo gũcokerera na baba kumona ũgocirwo gũcokerera Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera anyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgocirwo gũcokerera na baba kumona ũgocirwo gũcokerera Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa Amen matukũ makwa mothe ũcio nĩwe ngũtũrĩra Haleluya ũcio nĩwe ngũtũrĩra ũcio nĩwe ngũtũrĩra Amen matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka Haleluya etagwo kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka Amen matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka Haleluya etagwo kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka Amen matukũ makwa mothe ĩna mũrata ũtanarĩ angĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ndikamũtiga nginya ngoima thĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo kwarwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra na nĩanyonirie njĩra ya muoyo akĩero kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoima thĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo kwarwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndigũkũhoya maingĩ Mwathani na nĩndahoya ũndikaragie na kinya igũrũ kaheo thũ
na tondu uri munene na ningi uri muiguatha tuiguirire tha ithue ehia anyamariku Ngai witu. Thengio Mwathani ni gukira twakira ki twi mbere yaku Jehova ni undu wa gutwenda, ni undu wa tha ciaku iria Mwathani utukinyireirie rucini ruru rwa umuthi, kuona ni utuhete muthenya uyu, muthenya utari waturwo Ngai witu no watuma tuuture ithe witu wewe iguru muno. Ni twambararia ritwa riaku Ngai twiga wi mwega na ni wagereire na gutire Ngai ungi ohana tawe Mwathani. Guku thi we niwe ugutura uthamakaga kuo Ngai, ona kuu iguru we niwe ugutura uthamakaga kuo Ngai. Na nikio ni turanyiha rucini ruru rwa umuthi twi mbere yaku tukihera mehia na mahitia maria Ngai witu tukwihitie namo. Ni tondu ni tukwihitie Jehova nginya wewe gitine giaku kia unene ati Mwathani ni muruke moru urauma thi ino Jehova ino wombire Ngai.
Mwathani ona ukaigua gutunina ithe witu wa matu-ini, na nikio turahoya utuhe kahinda ringi ithe witu we wi iguru muno, uroturekera mehia maitu ithe witu we wi iguru muno tondu ni utwendete. Mwathani ciana ni cituhagia Mwathani, na ringi tugatuika a guciohera ithe witu wa matu-ini, na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku ithe witũ wa matu-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkwĩhia ithe witũ nĩ twakũhoya ũgatũrekera Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete. Cũthĩrĩria bũrũri ũyũ watũheire, nĩ bũrũri mwega na mũthaka ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩkĩo tũraũneana moko-inĩ maku ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, ũtuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ tondũ nĩ kwĩhia twĩhĩtie Ngai na tũgathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire Jehova. Twakũhoya Mwathani wa matu-inĩ, ũrotũigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ngoro citũ nĩ ihatĩkĩkĩte Mwathani, cigathinĩkana ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, nĩ ũrĩa riũa rĩarĩte Ngai, andũ makaga gĩa kũrĩa, ona ng'ombe na mbũri ona indo iria ingĩ Mwathani cia thakame, Mwathani ikaga gĩa kũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ. Kwahota gũkorwo nĩ wĩhia witũ ũtũmĩte tũkinye hau Mwathani, na nĩkĩo o ta ũrĩa ndungata ciaku Mwathani iria cia kabere, ũrĩa Mwathani ciakwĩnyihagĩria Mwathani na waciarĩria Mwathani cigatambũranga ngoro ciao Mwathani, na magakwĩnyihĩria ithe witũ wa matu-inĩ, na rĩrĩa magũcokerera Ngai witũ nĩ wamacokagĩrĩra Mwathani. Ona ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũtambũrĩte ngoro citũ Mwathani, tũgacitambũra Mwathani wa matu-inĩ, nĩgetha Mwathani tũgũcũthĩrĩrie we wiki Mwathani, tukahera mehia mothe Ngai, nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũigua Mwathani, nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũturĩria mbura ya kĩrathimo gĩaku Ngai. Na tondũ Mwathani matũ maku matirĩ njikare, Mwathani twakũhoya ũtũigue rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũrekere Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhe mbura ya kĩrathimo, na weka ũguo Ngai witũ ngumo nogoci baba nĩ ciaku. Rathima mĩciĩ itũ Mwathani Ngai witũ, nĩ tondũ Mwathani hau ũtũkinyĩtie nĩ tuonete guoko gwaku baba. Twanathiĩ Mwathani tũkahatĩrĩrĩka nĩ maũndũ Jehova Ngai, ona angĩ makaga gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua ithe witũ wa matu-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta we nĩ ũkaga na ũgatuĩka wa gũtũhingĩria mabataro maitũ Mwathani. Gĩtũhingĩrie rĩu Mwathani, ona mĩciĩ itũ Mwathani, arĩa mathinĩkanĩte ithe witũ wa matu-inĩ, twakũhoya marũgamie rĩngĩ Ngai, kũrĩa gũtarĩ na gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyuo Mwathani, twakũhoya ũheane nĩ tondũ nĩwe mũheani. Ngai witũ nĩ tũramenya kwĩna marwarĩte me mĩciĩ-inĩ me mathibitarĩ-inĩ Ngai, angĩ twĩna marĩtwo na angĩ tũtoĩ, twage gwĩta ithe witũ we wĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Mwathani, makamũkĩra ũhonio Mwathani. Na tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ-rĩ, ingĩrĩra ũhoro ũyũ Mwathani no mahonie na matuĩke a kuoya ibarĩ ciao na metware. Mwathani twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete. Twakũhoya nĩ ũndũ wa kanitha mũtheru ũrĩa wegũrĩire na thakame yaku ithe witũ wa matu-inĩ, twakĩũneana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani mabishopu aitũ Jehova twamaneana moko-inĩ maku Ngai, atungatĩri aitũ othe Mwathani-rĩ ona twamaneana moko-inĩ maku Ngai, marĩrinda na evangelisti othe Jehova o hamwe na Kristiano Jehova Ngai, twamakaba na thakame yaku Ngai, magĩtongoria Mwathani rũru rwaku Jehova. Mwathani twakũhoya wega waku ũmakinyĩre, nĩgetha magĩtũtongoria ithe witũ wa matu-inĩ, wega waku ũgĩage igũrũ rĩao Mwathani. Gĩtũrathime ona bũrũri witũ Mwathani, president witũ, mũnini wake na cabinet yake yothe Jehova, twamakaba na thakame yaku Ngai. Na tondũ nĩ magwĩtigĩrĩte Ngai-rĩ, twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩke nao kũringana wendi waku Ngai. Magĩtũtongoria ũmaheage hinya ũrĩa umanĩte na kũrwe, makĩria magwĩtigĩre, magĩtũtongoria magwĩtigĩre Jehova, nĩgetha rĩrĩa magwĩta ũkamaiguaga ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega Jehova hau tũkinyĩte nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na service Jehova, tweneana moko-inĩ maku Ngai, ũrĩa ũratongoria Jehova, twamũkaba na thakame yaku Ngai. Ona ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku Mwathani-rĩ, twakũhoya tũhingũre ngoro citũ Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa kũrĩanĩra hamwe na ithuĩ kũringana na ũrĩa we ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ maiguaga na gũkũmwo, nĩ kũrĩ maiguaga na njĩra ya ũhoreri Ngai. Mwathani twarĩrie kũringana woni waku Ngai,
nigetha tume nyumba ino Ngai tukiuga ni tukuonete na tume turathimetwo niwe na ne matitigite merigo mwathani twakuhoya umaure ni tondu wi Ngai wikaga twakireke maundu mothe hariwe moko-ini maku Ngai tukimenya ithe itu amatu-ini ni wiguite na ni ukuhingia na ni wega-ini waku na wa muruguo Jesu twahoya ona ninge twacokia ngatho amen amen Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Rekei tũrĩkie na ihoya rĩu rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ matene na tene. Amen. Hau nĩho gũcokora gwitũ kwa rũciinĩ gwakinya, na tondũ mbere itũ nĩ kũrĩ na wĩra ũcio wa gũthomwo ithabu, rekei tũtige gũkorwo na presentation, no ithuothe tũrũgame tũine rwĩmbo rũmwe nĩgetha secretary witũ oke atũhe matangatho. Rwĩmbo rwa 59 iria njerũ na 48 iria ngũrũ. 59 iria njerũ na 48 iria ngũrũ. Tũtongorio nĩ kwaya. Rekei tũrũgame.
mwathani akumio kanitha murega rucini rwa umuthi ona ndi mwega na ndi muhonoku rucini rwa umuthi ni ndiraraha wega wa Kristo njoe kamweke gaka ndimunyite ohegeni on behalf ya PCC na area dean wito na twi hamwe no tunyite mugeni ugikorwa thomete na ithwe kanitha-ini witu wa St Mark's Mukui wikorwo wi hau wi mugeni no twende kumenyana nawe mugeni kanitha-ini wa St Mark's rucini rwa umuthi kuronania gutire na mugeni turi othe ni tukiigwe twiganeire nyumba ino ya baba witu rucini rwa umuthi kiumia giki giguka ni kiumia gia gatatu kia mweri ni tugakorwo na Holy Communion tugithagathage na mahoya ona twithagathage na njira iria ingi twagirio ni gukorwo tugithagathaga naguo umuthi ni tugukorwo tugithomerwo mathabu maitu ma mwaka ucio urathirire ni tukuheo kamweke kau thutha wa kihunjio ithurano cia kanitha ni cigakorwo cikikika kiumia giki giguka mweri 19 tukiharirie na mahoya turi na project ya mucatha na o kiumia ni turehaga ihiga undu ucio ni uthiete wega na on behalf of PCC ni gucokeria umwe wanyu ngatho ni gukorwo o kiumia ni turerutaniria ndarora mathabu ma Sunday iria yahetukire githomo gia githungu ni mari na 12,220 nayo service ya gikuyu ni tuonganirie 13,250 na pay bill ine ni kwari na 2,150 na twaturanira twari na 28,220 umuthi thutha wa notices Wilson ni akurugama haha turehe ihiga na ndiramenya ni tukurathimo ni tondu wa wira ucio kuma Mothers Union Department ni maratumenyithia kadi iria tuonganagia nacio kigina kia mathamasi hamwe na ithwe Mothers Union Department gwenda murugame nigetha ngithoma notice cia Mothers Union mukorwo mukiheana kadi icio ni tuonganagia kigina gia Mothers Union ya go support mucie witu kuria mathamasi na St Mark's Mukui muri othe ni mukoretwo muri uteithio munene na kadi icio ni ciukite na ndiramenya thutha wa ciumia 2-3 ni tugukorwo tunganitie kuota ya matha iria ndiramenyire through the chair lady ni nene no ndiramenya ni mugu support department yo kadi icio twina denomination ya 500 200 na 100 uria mwathani aguteithĩtie umuthi ni ugutwika wa kuheana gicunje giaku na wakorwo tari nakio no utwike wa kuheana pledge kana ukiheane muthenya ungi uria mwathani agukuhingurira nao kama department ni matwikiria gwika ithurano ciao matwike kurathimwo ni gwika ithurano icio wega Jerusalem ni ithu twina githomo mweri 26 o thiku imwe tu Jerusalem tuheo kamweke kau ka 26 itura ria Jerusalem tutwike agutithia nigetha twiharirie tutigake twike agukorwo tutari na kariko irathi cia kuigererwo moko ni cirathi na mbere aria mateyandikithitie na ni marari matwike kwiyandikithia no meyandikithie macereirwo muthenya wa umuthi na evangelist Vito Stanel Judea ni maratumenyithia ni magakorwo na fellowship kwa Wilson Dungo muthenya wa Tuesday thaa 10:30 na umuthi thutha wa githomo aikari ora kana fellowship members a Judea matwike agutithia na kimenyithia na okingi mundu ugikorwo wi hau na no ende gukorwo ugicemania na thuri a kanitha thutha wa service ni tondu wa itumi citiganite no ucemanie nao thutha wa githomo na ni hanena kamweke ga gucemania nao o kiumia thutha wa githomo ni twaigite mai kanitha uria mukurwo hau nyumirira-ini mai macio turaigire ni gukorwo wahota gukorwo wina ndawa nyuaga na no ende gukorwo ukinyua mai kana nyota ingihe wathi hau kanitha iria ngorwo hau nyumirira
hena ikombe cigĩtwo cia plastic, maĩ macio nĩ maitũ. Ndikũrĩkĩtie na Mothers Union Department, ngwendaga ndĩkie nao magĩthiĩ na mbere na kwendia kandi ciao. Nĩ maratũmenyithia nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia kana kwerũhia kandi citũ. Kandi citũ nĩ karĩa ka blue na nĩ tũracokia na 440. Nao atumia arĩa makĩenda gũkorwo magĩtonya Mothers Union nĩ marerwo hena kamweke rĩu, registration nĩ rathiĩ na mbere. O acio marendia tũkandi no wĩyandĩkithie nao nĩgetha gũkĩamũranwo mwaka ũyũ ũgĩthira ũgagĩtuĩka wa kwamũrwo. Nayo fellowship ya Mothers Union ya mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo mũciĩ kwa Jane Kĩmotho. Jane Kĩmotho nyina wa Inaina nĩkuo andũ magathoma mũthenya wa Wednesday thaa 9. Harĩ na imenyithia ingĩ, imenyithia citiganĩte. Haha harĩ na kandi yumĩte mũciĩ wa family ya mũtungatĩri James Njoroge Mbogwa na organizing committee. Nĩ maratwĩta harambĩ ya mwana wao Stephen Mbogwa Njoroge ũrĩa warwarĩire kũrĩa bũrũri wa United Kingdoms, na nĩ arendwo mbeca o nyingĩ tondũ nĩ marenda gũkorwo makĩũngania mirioni 1 na 200,000. Harambĩ ĩno ĩgakorwo mũciĩ kwao mũthenya wa mweri 5, nĩ mũthenya wa kiumia, mweri 5 mweri ũkĩte wa March, kwambĩrĩria thaa 8. Tondũ ĩrĩ o hanene nĩtũgũikara tũkĩmũririkanagia na tũkĩhoere mwana ũcio witũ nĩgetha atuĩke wa kũhona. Harĩ na harambĩ twĩtĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ yumĩte kũrĩ kandi ĩno yumĩte kũrĩ family ya John Karaja Gatheci. I hope nĩ pronounce wega, John Karaja Gatheci. Na organizing committee nĩ Gathasi. Nĩ njũĩ nĩ mwamenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthomwo. Marĩ na harambĩ ya mwana wao ũretwo Robert Ngethe Karaja. Mwana wao ũyũ akomete kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching and Referral Research Hospital, na nĩarendwo mũigana wa mirioni 1 na 500,000. Harambĩ ĩyo nĩ ĩkwao mũciĩ ũmũthĩ kũrĩa Kĩbiko hakuhĩ na borithi ya Kĩbiko kwambĩrĩria thaa 8. Harĩ na imenyithia cia ikuũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Martin Munyua Njega kana pilot ũrĩa wahurũkire mũthenya wa Jumaine thutha wa mũtino wa barabara. Nĩ mwana wa John Njenga Munyua na Pauline Mwĩhaki Njenga kwa Matindi Kĩinĩkĩ Gathiga. Nĩ maroria tũnyitanĩre na family yao ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya na harambĩ ya gũteithĩrĩria kũngania mbeca cia thibitarĩ, na nĩ ũmũthĩ kwao mũciĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya Kariũki Gĩtharie na committee nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Paris Mũrugi kana Gacoki Kariũki. Gĩkuũ nĩ gĩa Paris Mũrugi Kariũki kana Gacoki. Kĩrĩa kĩonekire nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Kariũki Gĩtharie wa Karura Kĩhara. Gĩkuũ gĩake kĩonekire mweri 9 na nĩ maratũria ũmũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwa mũciĩ thaa 9. Mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi mweri 16 o kwao mũciĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ o gĩa gĩkuũ. Family ya Wilson Kamau Mũngai nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre gĩthomo kĩa mahoya ma baba wao Wilson Kamau Mũngai kana kũnyũgũka. Gĩkuũ nĩ kĩa Wilson Kamau Mũngai kana kũnyũgũka. Ko nĩ kũrĩa Kĩhara hakuhĩ na kanitha wa ACK. Tũkĩnyitanĩre nao family ĩyo. Harĩ na marũa ngũthoma wĩkorwo nĩ maku kana nĩ mwene nĩ ũkũmwĩra moe. Harĩ na marũa ma Rachel Wanjirũ Njung'e, Rachel Wanjirũ Njung'e. Harĩ na program ya Winnie Wanjirũ na ĩngĩ ya Peter Wairia.
na harĩ na marũa ma Mr. HK Kĩbara na mangĩ ma Jega David Kimani. Jega David Kimani. Tũthi na mbere na kũrathimwo service-inĩ ya ũmũthĩ. Thank you mũno secretary witũ. Kuiguĩte ithe wa maithe. Bwana asifiwe. Murega kanitha. God is good all the time. Nĩ wega ona nĩ ũndũ wa Ngai tũmũcokerie ngatho. Na makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũnganĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na karĩko o ũmwe witũ family ya St. Mark Mukui. Mũtirakĩmenya. Na tondũ Ngai ithe witũ nĩ atũhete kamweke gaka tũkahũthĩre ũrĩa we ekwenda. Rĩu mũtirakĩmenya tũgũkĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Tũtigũkĩra nĩ ũndũ wa ihiga. Tũgũre ihiga. Ũmũthĩ nĩ mũgeni wa gĩtĩo. Sunday no gũkarũgama ũngĩ. Kuoguo tũthi na mbere tũgĩkagĩra meciria maitũ igũrũ rĩa project ya mũcatha. Karibuni mũgĩũka kũrehe iheo cianyu. Nĩ thengiũ mũno Ngai amũrathime na Sunday tũgeka oro ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Nĩ mũrathimetwo nginya hau tũkinyĩte. Haya, rĩu mũndũ wĩna tithe na ngatho ingĩ ciothe nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũciheane. Ngai nĩ akenagio nĩ andũ arĩa maheanaga mendeire, na inyuĩ nĩ mũrĩrathimagwo nĩ ciana cianyu mũrakĩra mũthingi mwega. Karibuni kwaya. Thank you, Ngai, ora, nengoraha.
mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa baba thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe nĩngũraha magegania na nĩ thengio Ngai nĩngũraha magegania na nĩ thengio Ngai nĩngũraha magegania na nĩ thengio Ngai ũrotũgĩra. Rekei tũhoe. Ithe witũ we wĩ igũrũ nĩ tũgũka mbere yaku Ngai. We nĩ gũcokeria ngatho nĩ gũkorwo tũhete muoyo ũgatũkinyia thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ti atĩ nĩ kwagĩrĩra gũkĩra arĩa angĩ Ngai, no nĩ tondũ ithe witũ nĩ tũheire hinya na watũhotithia gũkinya gũkũ nĩ twagũcokeria ngatho. Tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ciana ciaku ndungata ici ciaku mehaha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai magĩathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga hĩndĩ nĩwe tũrathimaga na indo ciothe Mwathani, amu ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Ithe witũ nĩwe ũtwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa watũrathima ithe witũ na kĩrĩa gĩothe watũrathima gĩcunjĩ gĩa 10 tũgarehaga nyũmba yaku Ngai, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na indo nyingĩ na ĩgĩe na mũthithũ. Ithe witũ nawe ũgatwĩra atĩ nĩ ũrĩtũkũmagĩra cianangi iria ciothe cianangaga mawĩra maitũ. Ithe witũ reke mawĩra ma ndungata ici ciaku matiganatuĩke ma kwanangwo nĩ mũndũ kana kĩndũ kĩmũhuro wa riũa. Ithe witũ nĩgetha rĩrĩa othe mekũruta wĩra makagĩa na hinya. Ũgacoka ũgatwĩra twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ nĩgetha irathimo ciurage ta mbura. Ũtũrĩte tũkũgeria na twakũgeria nĩ tũkuona maũndũ maya. Nĩkĩo Ngai ithe witũ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa icio tũhete hamwe na iria ingĩ gĩcunjĩ kĩa 90 gĩatigara Mwathani kĩrotuĩka gĩa gwĩka maũndũ marĩa mega marĩa matũkoniĩ, tũkĩrĩhĩra ciana citũ cukuru, tũgĩaka mĩako ĩrĩa twakaga na mawĩra marĩa mothe tũngĩruta Mwathani mwega. Na rĩu nĩ tondũ wa ndungata ici twacinana moko-inĩ maku, ũrĩa woka Ngai akũgerie nĩgetha ũmũhingũrĩre mĩrango ĩhingĩtwo, ũreka ũguo Ngai na wendo waku. Arĩa angĩ marehe nĩ tondũ wa mĩciĩ yao na kana nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao, ithe witũ ro marathima na ũrathime bamĩrĩ ciao. Na ithe witũ weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani akĩmũrathime na mwĩke wega. Niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra kũrĩ mawega ona kwĩ maũru thengio Ngai ũrotũgĩra nĩkĩo nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe nĩngũraha magegania na nĩ thengio Ngai ũrotũgĩra. Mwathani agocwo. No tũthiĩte wega nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Stanley. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 600 ici njerũ na ngũrũ 151, na nocio tũkũheana mũhothi witũ wa kwĩyendera nacio. Kwaya tũtongorio nĩ kwaya. Ngai nĩ wa kũgocwo nĩ atwendaga ma nĩ arutire mũriũ atũhonokie. Kristo nĩwe watwĩkire igongona nĩgetha tũtonye
Tohande mbeo cia wendani Andera in Jesu. Mwathani nĩ tũkenaga tũgĩkũrehera tondũ ũyũ tũheaga Mwathani. Na rĩu Ngai Ithe witũ tũrakũhoya tondũ wa kiugo gĩaku Ngai ũtwarĩrie nakĩo ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Twaũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgĩikare thĩ nĩngũkĩmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesu agocwo nĩ tondũ wa hihi andũ arĩa ndĩrona kwĩna andũ tũtagĩkoragwo nao. Rĩtwa rĩakwa nĩ Stanley King'oi. Nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Na ngĩkiuge bamĩrĩ yakwa nĩ njega nĩngĩtigire makĩrĩega arĩa tũgĩtigire na kũrĩa twagĩũka na mũirĩtu ũrĩa mũnini. Na no ngũkĩoya mweke njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kamweke ta gaka ngagĩkorwo ngĩhota kũrũgama o ũndũ ũmwe na area dini witũ. Ti ũndũ mũhũthũ kũhunjia area dini aikarĩte thĩ, na nĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa area dini witũ gũtũheaga mweke ta ũyũ tũgakĩaria kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ciugo iria tũthomire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũhoro ibuku rĩa Galatia mũrango ũcio wa gatatũ. Tũthomire kuma kamũhari kau ka 23 twakĩrĩkia ka 29, tũkĩririkanaga muoroto witũ kana thimu itũ mweri wa kerĩ nĩ ĩno ĩrauga na gĩthũngũ owning the spirit of permanence, na nĩ gũkĩnyitĩra ũhoro gũkorwo na roho ũcio
wa kwĩgwatĩra nama hatarĩ na itherũ wa kũgwata ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na ciugo icio ikwambagĩrĩria harĩa mũhari wa 43 igakiuga no rĩrĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ũtanakinya twarangagĩrwo nĩ watho twarangagĩrwo nĩ watho ta tuohetwo nĩguo tũgagĩkinyĩrĩrwo nĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ wa gũkaguũranĩrio thutha. Ciugo ici mĩario ĩyo ĩigana ũna nĩ yarĩtie ũhoro wa watho, na Paulo ingĩcoka thutha hanini ibuku rĩrĩ kĩambĩrĩria harĩa kamũhari ka mbere nĩ karĩa garagĩria Agalatia. Paulo akĩũria Agalatia aya akĩĩgu kaĩ mũrogetwo nũũ? Onakorwo ti cio tũgũkĩamba kwaria, icio nĩ cia mũthenya ũngĩ, tũgĩkĩmenye marogetwo nũũ, tondũ na makĩrwo kiugo gĩtarĩ kĩega gĩa ũkĩĩgu, na mũndũ agĩkĩrwo nĩ mũkĩĩgu ti ũhoro mũhũthũ ũcio. Paulo akaria ũhoro wa watho mũno, na nĩkĩo mũhari ũrauga atĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ũtanakinya twarangagĩrwo nĩ watho ta tuohetwo nĩguo. Na ti andũ aingĩ matoĩ ũhoro wa watho, nĩ tũrĩ watho wa bũrũri, ona Ngai nĩ atwathĩte ũhoro ũcio, na Ayahudi nĩ mekĩrĩire mawatho mao mũno. Nĩ tũkuona rĩngĩ makĩra Jesu, akĩra Jesu, inyuĩ arutwo yaku nĩ matuonaga makĩrĩa irio matethambĩte moko. Nake Jesu tondũ nĩ agĩcokagia na ihenya agakĩmera, inyuĩ hinga ici kaĩ mũtoĩ kĩrĩa kĩingĩraga tikĩo gĩkĩraga mũndũ thaahu, no kĩrĩa gĩkĩraga mũndũ thaahu nĩ kĩrĩa kiumaga na thĩiniĩ. Ũhoro wa andũ aya nĩ mekĩrĩire watho mũno mũno makĩria, no na mekĩrĩra watho o enyewe makona katarĩ angĩ mekĩrĩire. Ona to mũthĩ ũyũ ti andũ aingĩ mendete watho. Rĩrĩa tũkwĩrwo ũhoro wa watho, andũ rĩmwe nĩ maiguaga nĩ tũrathwo ũru, no kona ũhoro ũcio nĩ wanjia kũrehe thĩna, no watho no nginyagia ũgakĩrũmĩrĩrwo. Na rĩrĩa tũgwathwo either twĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa tũkĩrĩ mũciĩ, ta ithuĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ wendekaga gũkĩoneka nĩguo ũragĩathana, tondũ nĩguo atĩ wakĩũmbirwo mbere rũbaru rũgĩcoka rũkĩrutwo. Na rĩngĩ watho ũcio ũgakĩoneka ũyũ watho nĩ ũgĩthire mũno, no nginyagia rĩmwe, tondũ rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ ti atĩ nĩ tondũ wa kwenda, no tondũ nĩ twathwo rĩ reke twĩke, na maũndũ macio magĩkorwo makĩrĩ ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrutwo. Rĩmwe maũndũ marekwo ro ũguo nĩ tondũ wa watho, no tũtireka nĩ tondũ wa ũrĩa twendete, no nĩ tondũ nĩ twathwo. Kwa mũhiano rĩmwe arĩa marutaga wĩra, rĩmwe nĩ tũkuona rĩmwe arĩa andũ nĩ merĩtwo magĩthiĩ me smart, mũndũ agakĩoha tai, no mũndũ nĩ amenyekaga tondũ nĩ gwathwo, akiuma hau mũrango-inĩ tai ĩyo amĩrutĩte, ona ndũngĩmenya kũrĩa amĩikia, tondũ nĩ watho wathĩtwo, ũkoneka mũndũ ũcio yohaga tai tondũ nĩ wagwathwo. Ona rĩngĩ rĩmwe ndanagĩkorwo rĩrĩa tũgũgĩthomithania kĩrathi kĩa moko, tũgĩthiĩ kũigĩrĩrwo moko, nĩ tũthiaga na nguo cia arũme cati cia white na mĩbuto mĩirũ, atumia na airĩtu nguo cia white, na nĩ ũkũigua mũndũ akiuga no nginyagia njĩkĩre ya white, na nĩoĩ nĩguo kwagĩrĩirwo. Koguo rĩ ũkona watho ũcio rĩ nĩ hihi nĩ kwĩrwo arerwo ndangĩgĩtĩkĩra. Na nĩkĩo Paulo araria ũhoro ũyũ agakiuga atĩ twarangagĩrwo nĩ watho ta tuohetwo nĩguo tũgakinyĩrĩrio nĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ wa gũkaguũranĩrio thutha. Koguo Paulo nĩ aranĩra gũtwĩra atĩ ona watho warũmĩrĩrwo rĩ nĩ warĩ wa kũguũrĩria andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa ũgoka na Kristo. Na nĩkĩo mũhari wa 40 naguo kauga ũguo noguo watho watuĩkire o mũtũtwari wa gũtũkinyia gwĩ Kristo nĩguo tũtuo athingu nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia. O watho ũcio no ũtarĩ mwega rĩ no ũrũmagĩrĩrwo nĩgetha Paulo agakĩra andũ nĩ watũtwarire nĩgetha twĩtĩkie Kristo wega. Maũndũ macio mothe nĩ matikĩria ũhoro wa kũmwĩtĩkia, tondũ no mo marĩ ma njĩra ma gũtuonia twarũmĩrĩra watho ũyũ no tũgakinyĩrĩria ũhoro ũcio. Onakorwo nĩ arauga ta tuohetwo nĩguo. Na mũhari wa 40 naguo kauga no rĩu rĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ũkĩrĩ mũkinyu rĩ nĩ tũtige
tutigete gutwaragwo ni mututwari ni gukorwo inyuothe tondu wa uria mwitikitie ri muri ciana cia Ngai ni undu wa Jesu Kristo. Watho ucio thutha wa gutwara andu thutha wa gwitikia Jesu Kristo ri ningĩ tũgatuĩka ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa Kristo. Tũtuĩkaga ciana cia Ngai nĩ tondũ wa Kristo. Na ũhoro wa gũtuĩka mwana wa Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Nĩgetha tũtuĩke ciana cia Ngai, tareke thome mũhari ũcio wa 47. Nĩ ũndũ rĩ, andũ anyu arĩa othe mabatithirio thĩinĩ wa Kristo nĩ kwĩhumba mehumbĩte Kristo. Nĩ tuoka ũhoro-inĩ ningĩ wa kĩbatithio. Arĩa tũrathoma kana ibuku rĩrĩa tũthomaga rĩrĩa tũgũthiĩ kũigĩrwo moko-rĩ, ciũria iria cia mbere ciũragia atĩrĩrĩ, Ngai agwĩkĩire atĩa hĩndĩ ĩyo wabatithirio? Kĩũria gũcokaga, Ngai nĩ kũnjĩta anjĩtire nduĩke wake rĩrĩa ndabatithirio. Agĩcoka akĩndua kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ wa Kristo. Ngĩcoka ngĩtuo mwana wa Ngai na mũgai wa ũthamaki wa igũrũ. Kwoguo rĩrĩa twabatithio rĩ, nĩ harĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩinĩ witũ. Nĩ tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũgatuĩka kĩĩga kĩmwe gĩa Kristo. Na gũtuĩka mwana wa Ngai toro ũguo, kana gũtuĩka mwana wa mũndũ toro ũguo. Na andũ arĩa mũndũ ekũmenya ena mũciari, nĩ harĩ kaũndũ keho thima mũndũ acokaga kũmenya rĩrĩa mũndũ atarĩ mũciari atarĩ ho, nĩguo acokaga kũmenya na nĩma mũciari arĩ wa bata. Na gũkorwo wĩna mũndũ ũragwĩta mwana wake, kana wĩna mwana waku, nĩ ti ũhoro mũhũthũ. No ithuĩ tũgagĩtuo ciana cia Ngai rĩrĩa twatuĩka a kũbatithio. Njoke ũhoro wa mũndũ wa gũkũ thĩ, toguo ndĩrauga, gũkorwo wĩna mũciari kana gũkorwo wĩna mwana ũretanio nawe ti ũndũ mũhũthũ. Na arĩa angĩ maretha aciari ao. Onakorwo nĩ ndoni ndamũcokia TV-inĩ nĩ mũcokaga na ihenya mũno rĩ, kĩbindi kĩrĩa gĩũkaga gĩa surutana nĩ gĩũkaga na mwanake ũmwe ũgwĩtwo JJ ena thĩna mũnene mũno, tondũ ũrĩa mũrũmagĩra nĩ mũĩ nĩ gũcenjania acenjanirio, tondũ mũthuri ũyũ ndatũire atarĩ mwana na nĩ oragia angĩgĩa kana kahĩ, tondũ ndiũĩ nũ werire andũ othe atĩ mwana wa kahĩ nowe ũngĩgĩtuĩka wa gũgĩthamaka mũciĩ. Na mũndũ mũthigari mũnene endaga kana ga kahĩ, na rĩrĩa mũtumia wake akĩohorire kairĩtu kau, kana gake gagĩcenjanio. Na tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũhithagwo mĩaka na mĩaka, ona tũngĩmĩthika haha na twĩkĩre ta irio ici twĩkĩrĩte, no ĩgatũra yuge ndĩ haha. Rĩu nĩ gũcokete gũkĩmenya mwanake nĩ amenyete ũyũ wetaga baba tiwe ithe, na tiwe na mũtumia ũrĩa etaga mami wao tiwe mamu wao, na agakorwo ena thĩna mũno. Arĩa onakorwo no gũthaka maragĩthaka rĩ, maũndũ macio nĩ monekaga. Na nĩ mũrore hĩndĩ ĩmwe aragĩũkire arakarĩte mũno na arakĩruta mũcinga, no nginya mũnjĩre mami na baba nĩ ũrĩkũ, mũnyonie baba nĩ ũrĩkũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũĩ mami wao kana ahana atĩa, tondũ aciari magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo ũrĩa mahana. Arenda kuona mami wao na akorwo kũrĩa kĩbĩra-rĩ, amuone nĩwe wa mũciarire, tondũ nĩ ekwenda kuona thakame ĩrĩa ya mũciarire. Na arĩa mũkĩrũmĩrĩire nĩ mũkĩona ruo rũrĩa akĩrĩ naguo, tondũ atũiretaga aciari arĩa matarĩ aciari ake, na no akene mũno angĩona. Na nĩ kũrĩ andũ mathiaga rũgendo rũraihu mũno nĩgetha mone aciari ao a gũkũ thĩ, o ũrĩa angĩmuona o kũrĩa akĩrĩ, either arerirwo nĩ tata wao kana akĩrerwo nĩ cũcũ wao, na ndoĩ kũrĩa mũciari wake akĩrĩ. Kwoguo nĩ kũrĩ ũhoro mũnene mũno. Na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũgwĩtwo ciana cia Ngai, ũcio nĩ mũndũ wathiĩ ũtarĩ wona mũciari wake. Na ithuĩ tũgũcoka atĩ rĩrĩa twabatithio rĩ, nĩ twatuĩka agai a ũthamaki wa igũrũ na njĩra ya kũbatithio. Na rĩrĩa twabatithio rĩ, mũhari ũcio wa 47 wauga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩhumba twĩhumbaga Kristo. Nĩ tũkehumba, toguo twĩhumbĩte nguo, tondũ ũngĩkĩaga gũkĩhumba nguo nĩ gũgĩkĩoneka maũndũ mangĩ. Kwoguo rĩrĩa twabatithio nĩ kwĩhumba twehumba Kristo. Na rĩrĩa twehumba Kristo rĩ, o toguo twehumbaga nguo, o ũrĩa kũhana mũndũ akenagio nĩ rangi ĩrĩa ĩmũkenagia ya nguo yake. Na ĩrĩa acagũraga either ĩna mahũa kana kwĩrwo ũtendaga mahũa, arenda plain kana ũkenagio nĩ check. Nguo ĩyo twĩkĩraga rĩ, no nginyagia nayo tũmĩmenyerere wega.
tondũ nĩ twabatithio twehumba Kristo na nguo toguo twĩkĩte nguo citũ njega nayo nguo ĩno twehumbire ya Kristo rĩ no ĩkwenda kũmenyererwo o ũrĩa tũhũraga nguo citũ wega na tũgagĩcitharia thabuni mwega nayo nguo ĩno ya Kristo twehumbire rĩ tondũ nĩ twatuĩkire agai a ũthamaki wa igũrũ rĩ na tũgĩtuĩka ciana cia Ngai rĩ ũyũ twĩhumbĩte Kristo rĩ nake no ekwenda kũmenyererwo tondũ ti ũhoro mũhũthũ tondũ nĩ twatuĩka ciana cia Ngai ũrĩa mwene hinya wothe nĩ tũkwenda tũmenye twĩ ciana cia Ngai na toro ũguo tondũ rĩmwe rĩrĩa twabatithio rĩmwe mũndũ nĩ akĩbatithagio na tondũ ũrĩa maragire nyũmba ya Ngai nĩ abatithie na no gagũkora matanyitire wega mamenye atĩrĩ tondũ niĩ ndĩragĩtaũkwo atĩ nĩ kwĩhumba ndehumbire Kristo na ndehumba Kristo ndirĩ wa kwenda gũthaka hĩndĩ ĩngĩ ũgagĩkora na toguo twatuĩkire kĩga gĩa Kristo na kĩa mwĩrĩ wa Kristo tũrĩa tũĩ toguo ndĩraria ũguo ndĩraria nĩka mũgambo ũyũ nĩ Ngai ũhete na rĩrĩa ingĩũkirĩra rĩ ndege kũhunjia kiugo kĩa Ngai rĩ he wĩra ũtarathiĩ na mbere kana ta moko maya tuoyaga indo citũ maya mandeithia njoe ibuku rĩrĩ nĩgetha hote kũrĩthoma mũndũ wabatithirio na akĩhumba Kristo igũrũ rĩake rĩ rĩrĩa kĩga kĩmwe gĩkwaga kũruta wĩra rĩ hena wonje ũkuoneka kana wĩra ũtarathiĩ wega thĩinĩ wa wĩra wa Kristo tondũ moko makwa matiraruta wĩra tondũ kĩga gĩa Kristo ona maitho makwa tondũ nĩ kĩga kĩa mwĩrĩ rĩ rĩrĩa itekuonera wĩra wa Mwathani ũrĩa ũrenda gũthiĩ na mbere rĩ no he ũndũ ũmwe ũracoka na thutha maitho maitũ makonagĩra tondũ nĩ twatuĩkire kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ wa Kristo gĩa kũruta wĩra wake tũgakĩona maitho maitũ makona hana nĩ hekwenda gũthondekwo o toguo rĩu tuona ũmũthĩ ithe wa maitha nĩwe warũgama nĩ tondũ wa wĩra witũ ũrĩa wĩ mbere tũkonaga wĩra wa Ngai tondũ twĩ kĩga kĩa mwĩrĩ wa Kristo rĩrĩa nĩ kwĩhumba twehumbire kwoguo tũtirĩ oro ũguo na nguo ĩyo nĩ kwenda gũkĩmenya toguo gũkiugĩte twehumba Kristo mũhari ũcio wa mweri wa 27 kwĩhumba Kristo tũmenye niwe twĩhumbĩte na tũrĩa tũkwenda na toguo tũkuga horo wa watho ũgatũtwara thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩgetha tũkoragwo twĩna wĩtĩkio nama atĩ niĩ nĩ ndehumbĩte Kristo na nĩkĩo gũkiuga rĩmwe rĩrĩa wĩra wa Ngai ũkwaga aruti a wĩra nĩ mũndũ kũmenya nĩ matondũ ndatuĩkire kĩga gĩa Kristo rĩ ndendwo tu gũtuĩka mũgai wa ũthamaki wa igũrũ ĩhĩ no nginyagia na niĩ ngĩtuĩke ũhoro wa kũruta wĩra wa Kristo tondũ nĩ ndehumbire Kristo na mũhari ũcio ũngĩ ũgagĩthiĩ ũkauga atĩrĩrĩ gũtingĩgĩcoka gũgĩthuranio Mũyahudi kana Mũyunani arĩa me ngombo kana arĩa matarĩ ngombo andũ arũme kana andũ anja nĩ ũndũ rĩ inyuĩ inyuothe rĩ mũtuĩkĩte o ũmwe ki thĩinĩ wa Kristo Jesu after kubatithio na kwĩhumba Kristo rĩ arĩwe mũhonokia rĩ na arĩwe wĩtĩkio rĩ wa ũthingu rĩ rĩu tũgagĩcoka tũgakĩrwo atĩrĩrĩ gũtingĩgĩcoka gũthutũkanio kana gũthuranio kũrĩ Mũyahudi tondũ rĩmwe hakwa Paulo akĩaria Ayahudi nĩ matũgagĩria mũno na gũtirĩ mũndũ atangĩtũgĩria angĩmenya harĩa arĩ nĩ tondũ nĩ mwa ũthamaki rĩ mwana wa mũthamaki no nginyagia agetũgĩria ni andũ amwe nĩ tũraragia na nyina abita wakwa hwaĩ he mũndũ tarareka tũikare harĩa tũkĩrĩ tondũ kaũndũ gothe arekwo kamũtaramenya ndĩ wao nĩ mũtumia na nĩ mwĩthĩ na ndikĩũru na atumia nĩ mũkĩũĩ ũguo kamũtoi ndahikirio no rĩu ndarareka andũ maria kaũndũ karĩa gothe mwegerekania na niĩ kamũtoi ndĩ wao rĩu tondũ nĩ arenda gwĩtanio rĩu no nginyagia agatũgĩre na Wayahudi tondũ nĩo Ngai ethurĩire nao nĩ monaga andũ aya angĩ ta matagĩrĩire ona nĩ mekũmera inyuĩ mũrĩ Ayunani ithuĩ ona nĩ mũkũigua nginya mũtumia Mũsamaria agĩkorwo nĩ Jesu Kristo ona akakĩmwĩra ithuĩ tũtinyuanagĩra maĩ na Abarisayo rĩu niĩ ndiĩ nĩ ndeto ũrĩkũ ũroka kũnjĩra haha rĩu ũhoro ũcio rĩu mũndũ nĩ atũgagĩra amenya nĩ wao rĩu Ayahudi nĩ metũgagĩria mũno makona andũ aya angĩ
nĩ mamena magũrũ na mena indo ciothe ta mũndũ, no makoneka we ndwagĩrĩire, ithuĩ nĩ ithuĩ a ũthamaki ũyũ, nĩ ithuĩ Ngai athurire. Rĩu magagĩthutũkanagia Ayunani na andũ arĩa angĩ. No Paulo akandĩka akauga atĩrĩrĩ, thutha wa kwĩhumba Kristo na kũbatithio twatuĩka kĩĩga gĩa Kristo rĩ, na Ngai nĩ gũtwĩta atwĩtie tũtuĩke ake rĩ, gũtirĩ maũndũ macio ma gũthutũkanio, tũrĩ andũ akuo. Koguo gũtirĩ mũndũrũme, ona rĩngĩ Isiraeli aya hũndi aya gũtirĩ andũ mahanaga ta aya. Rĩngĩ nĩ ũkĩrũgama kĩrĩma igũrũ nĩguo rũcinĩ tene akegũtha gĩthũri akauga nĩ wega nĩ kũnyũmba ndĩ mũndũrũme. Rĩu akorwo atumia makĩrĩ kuo nyina wa bita akoria tondũ niĩ ndĩ wa ũni. Rĩu tondũ nĩ ndĩtũgĩririe mũno, na horo rĩmwe no ũkĩndĩ no ũgĩthiaga mũno na ndiĩ nĩ atĩa gũgekwo. No Paulo maandĩko make marauga rĩu gũtirĩ mũndũrũme kana mũndũ wa nja kana ngombo, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Na maũndũ maya ndanakĩona mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ mũno nĩ kũririkana na hathiĩte na gũkũ mena Mũrang'a twathiĩte mathiko, na ngĩkĩona kũu andũ a wĩtĩkio, na ndiĩ thĩna na wĩtĩkio wa andũ, ũrĩa mũndũ etĩkĩtie ũcio noguo agagĩtũma agĩtonya igũrũ kwa Ngai. Na ngĩkĩona andũ acio twathiĩte mathiko tondũ nĩ andũ twagĩtwete maumĩte Kĩambu rĩ, twagĩthiĩ kuo tũgakĩona nĩ atumia meohaga gĩtambaya makahinga matũ matigakĩigue njukũ, arabu rĩu na nguo ĩgekĩrwo haha ĩrĩa ĩ mabiriri nginya gathũng'wa-inĩ, nguo ndaihu na itambaya ũrĩa cikĩohagwo. No ũndũ ũrĩa wakĩmakagia ndirĩ na thĩna na ũcio, rĩrĩa rĩothe gwatua kũhoywo na twĩ harĩa kaburi-inĩ, atumia othe nĩo megũturia maru, mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ũgatigwo nĩguo ũrũgamĩte na nĩguo ũrahoithia. Na ndonire maita macio matatũ, ngĩũria kaĩ rũrũ naguo nĩ wega, kaĩ ũyũ watho naguo. Rĩu ndacoka ningĩ ha watho, itũrĩre yothe twatua kũhoya, atumia nĩo megũturia maru tĩri-inĩ, arũme tũgatigwo tũrũgamĩte. No rĩu wa tũgakĩoneka aya a Kĩambu rĩ, gĩkũyũ kĩao gĩtirĩ kĩamenyeka wega, ithuĩ no ithuĩ atumia aitũ no matararũgama mataragĩturia maru. Nĩ tondũ rĩu nĩ gũgĩtuĩkire rĩngĩ haha aya manyihe aya angĩ manenehe. No Paulo aratwĩra ĩhĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ wa mũtumia kana mũndũrũme, ithuothe tũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Kristo. Na mũthutũkanio nĩ ũkĩonekete na njĩra nyingĩ mũno, na nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa he hĩndĩ mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ mũno nĩ ndirikanaga ndaiguire hĩndĩ atĩ atumia metĩkĩririo kuoya nginya kĩbandĩ bũrũri wa Kenya mwaka wa 78 1978. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu noguo ũngĩoire kĩbandĩ, no ũmũthĩ ũyũ rĩ mũndũ nĩ akuoya kĩbandĩ, nĩ watho nĩ wokire, mũndũ akoya kĩbandĩ wakĩona ciringi yaku 5 mwarĩ atumia manyitanaga, wewe atigĩrio ũgathiĩ ũgaikia hau gĩa ũtukũ mũru. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona mũndũ agĩthũkũmaga ciakĩrio cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. No Paulo agakiuga watho ũcio watũmaga rĩ nĩ wagĩtũtwaria gwĩ Kristo. Rĩu kwoguo gũtirĩ mũndũ wa mũndũ mũrũme kana mwanja, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ tũbatithagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũrũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, tũgagĩtuĩka kĩndũ kĩmwe, tũtirĩ a mũthutũkanio ũcio hĩndĩ ĩngĩ. No ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũritũ mũno mĩtũrĩre-inĩ ya andũ amwe, ona akorwo nginya ũmũthĩ ũyũ no ũkĩrĩ gũthutũkania kũu. Ĩhĩ, tũtigũhunjĩrio, tũtigũtongorio, no rĩrĩ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe. Watho ũrĩa wakĩheragia rĩ ũgagĩtuĩka wa, na ndikĩrĩ nĩ atĩa gũgũgĩthiĩ, nĩ tondũ wa indo iria tũrakĩruta nĩgetha tũtuĩke arũmeki, na tũtikĩrĩ na ũhoro no nginya mũndũ agĩtuĩke mũthuri agĩkĩruta akorwo nĩ mbũri gũgĩtũma mũndũ agĩtuĩke mũndũrũme. No Paulo agĩtũririkania mũndũ auga Kristo nĩ watuĩkire mwana wa Ngai na mũgai wa ũthamaki wa igũrũ. Na hau kwerwo mũndũ mũrũme kana mũyunani, andũ arĩa me ngombo kana arĩa matarĩ ngombo, ũhoro wa ngombo Isaia nĩ arĩtia ũhoro ũcio thĩinĩ wa Isaia 61. Na Jesu rĩrĩa aumire werũ-inĩ rĩ thutha wa thikũ 40 rĩ, rĩrĩa okire hekaru oya gĩkũnjo arutire ciugo icio cia mũnabii Isaya thĩinĩ wa Luka 4 kamwari ga 18 nĩko kaugaga atĩ nĩ njitĩrĩirio maguta nĩgetha mũtwe nĩgetha ahunjĩrie arĩa athĩni, ona ngombo ndĩmere nĩ mohorwo. Mwathani okire kuohora ngombo, tondũ ngombo ũmwe twĩkĩtwo nekĩrwo nĩ andũ aitũ rĩmwe nĩ mũritũ mũno.
ũgagĩkorwo nĩ ũkombo twĩkĩrĩtwo nĩ andũ, no Jesu okire nĩgetha ohore ngombo, nĩgetha tũtuĩke tũmenye atĩ nĩ tũgaĩirwo thamaki wa igũrũ. Gũtirĩ mũndũrũme, gũtirĩ mũndũ wa nja, gũtirĩ Mũyahudi, gũtirĩ Mũyunani. Ithuothe twatuĩka gwĩtĩkĩra Kristo, ithuĩ-rĩ nĩ twatuĩka agai a ũthamaki wa igũrũ. Na ũhoro ũcio wa ngombo ti ũhoro mũhũthũ. Andũ arĩa tũgũthoma history tũiguaga ruo rũnene mũno atĩ ũrĩa andũ acio mokaga nĩ tũkũmagwetete handũ na tũgagĩkorwo mũno nĩ ũhoro mũritũ mũno. Na ũrĩa monirie andũ aitũ ũkombo twareheirwo nĩ andũ, na ũrĩa andũ marutagwo gũkũ magathiĩ mabũrũri macio mangĩ magekwo maũndũ moru. Mũndũ wake nĩ kwendia endio nĩ ũrĩa ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ ũthiĩ ũgatuĩke ngombo ya mũndũ. No Kristo okarĩ ũkombo nĩ ũthiraga. Ũkombo ũrĩa ũngĩkorwo atĩ nĩ tũikarĩtie ũkombo na nĩ tũkĩrutĩte mawĩra mamwe tũgakĩona tarĩ ngombo, no nakwo no wega gũgĩathĩka. O taguo ngũkiugĩte ũhoro wa kĩbindi kĩu gĩa Sultana, rĩu he atumia erĩ mendaga gũtuĩka agai a mũciĩ ũcio na kwĩna mwene. Mũtumia ũmwe nĩ warutaga wĩra kũu, na hĩndĩ ĩmwe nĩ ageretie kucheza kama yeye nĩgetha makĩgarũre thirikari ya mũtumia ũyũ, nake ũyũ ũngĩ nĩ atigire gwake nĩgetha metanio na mũciĩ ũyũ. Rĩu nĩ ũkuona ũyũ ararũa nĩ mũruti wa wĩra, no nĩ arenda gũtuĩka atĩrĩrĩ onake no egwatĩre mũciĩ ũyũ atige gũtuĩka mũruti wa wĩra rĩngĩ kana atige gũtuĩka ngombo ya kũndũ kũu. Na nĩ macogothanaga mũno na ũyũ ũngĩ atĩ niĩ ũguo ũrenda gwĩka niĩ ngũkorwo ndĩ wa gũkũ nĩgetha ũkombo ũthire. No ũkombo ũthiraga rĩrĩa twamenya ũrĩa rĩrĩa twabatithirio ũrĩa twĩhumbire nĩwe ũninaga ũkombo. Na nĩgetha tũmenye ũyũ noyũ ũgatũninĩra ũkombo ũtuĩke wa gũthira kũna. Ti atĩ nĩ maũndũ marĩa tũgwĩka na gũkũ rungu kana maũndũ marĩa mekwenda tũhinyĩrĩria arĩa angĩ atĩ nyoneke nĩ niĩ mũnene. Ũkombo ũthiraga twamenya ũrĩa twehumbire nĩwe wĩna ũthamaki wa tene na tene. Ũhoro wa ngombo, ngombo nĩ cikĩohorithagio, na nĩkĩo Jesu Kristo augire atĩ nĩ njitĩrĩirio maguta mũtwe nĩgetha hunjĩrie nginya arĩa athĩni, ona arĩa mohete korokoro njuge nĩ mohoro. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makĩohetwo nĩ maũndũ mamwe mohetwo, na mamwe no makwĩoha. Ithuĩ enyewe tũgakĩohaga na maũndũ tũkariganĩrwo atĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na agĩtũma mũrũ wake Jesu Kristo nĩgetha tũtue ũkombo-inĩ ũyũ, no ithuĩ tũrecokia ũkombo-inĩ, ona rĩngĩ tũkeyoha korokoro-inĩ na maũndũ maitũ, tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha harĩa hatuohete-rĩ hagakĩhingũka. O mũndũ mwenyewe nĩ akĩmenyaga atĩ nĩ ma nĩ niĩ ndĩyohete hana na hana. Nĩ ngũririkana mũbĩo ũmwe wakoragwo harĩa kanitha wa Nairobi wa St. Peters area ya harĩa ũguo tũgĩthiĩ Kaka, na nĩ akĩendete street boys, na rĩrĩa kwĩna iruga nĩ okaga akamahe irio. No he hĩndĩ ĩmwe atwĩrire ndametire makĩrega gũka harĩa andũ, na mamwĩrire atĩrĩrĩ Father nĩ twendete mũno, no rĩu ithuĩ tũtigũka harĩ andũ acio tondũ ona ithuĩ nĩ githĩ ndĩrona twĩna gĩko na arĩa nĩ atheru. Rĩu koguo tũtingĩka atĩa, tũtigũka hau. Ithuĩ rĩmwe nĩ twĩyo maũndũ maitũ nĩmo tũratũma nĩ ndĩramenya mũndũ akauga ti gĩko gĩkĩ kĩa mwĩrĩ niĩ harĩa ndingĩkuhĩrĩria tondũ niĩ andũ arĩa me harĩa-rĩ niĩ ndirĩ mũtheru tao. Rĩu akĩona na no ũkorwo no kaũndũ kanini mũno karĩa karatũma mũndũ eyohe, na Mwathani okire kuohora ngombo. Tuohoke na tuohoke kũna. Na niĩ nĩ njugaga o ũndũ ũmwe tu kĩrĩa kĩnjohaga, niĩ no gacai kena cukari nyendete, kau noko tu, rĩu kau noko kanjohaga, na rĩrĩa ngahota gũkunda ndubia ona korwo gacukari ti koru, no tũndũ tũmwe tũnyotagia mũndũ tũgakĩohwo tũgatuĩka ngombo. Nĩ kũndũ kũmwe tũrarĩ kanitha-inĩ wonaga mũthuri ahiũka, rĩu nginya ndaconokagĩra arĩa me kũu, akauga mwĩrĩ na kwenda kwaguo-rĩ nĩ wetia indo ciayo. Mũndũ gwĩtũria ũkombo-inĩ na nĩ mamwarigania nake ta niĩ tendaga ndogo na ĩrĩkũ,
wakirigwe yo riu ni sport manie kana ni iriku ni ndio ni iriku okombo andu kwioho kombo-ini watunya mutumwe mwathani okire kuohora ngombo nikiaga kuga nijiteirio maguta mutwe nigetha hunjiria ria thini ona thina umwe ni wa kwiyigirira ti thina wa nguo ona ti thina wa mbeca no ni thina mwe wa guka mundu akehumba handu arekia humbwo Kristo uyu wokire niwe ninagira ukombo wothe na thina wothe ini na hindia tukwaria ugutauga ti thina uria tukiri naguo tondu gutire mundu wina moko na maguru muthini riwa no riroke rikwerekeire ukorwo riu ni uratugaira o uria mundu ekwenda no akirihira aria matari cukuru mbeca cia kuria cukuru tondu twina moko na maguru no he thina umwe tweigiriire nigetha mwathani twitikire gutigana naguo mwathani noyo ngituninira mathina mamwe tweigiriire handu ha gutinda ukiuga nie thina ni wanjukiire na hena uria uninaga thina mwathani Jesu Kristo wamumbura ona uria ukugiaga ni arie kuga na nie mundu ndiendaga na uhoro wake tondu nie uhoro wa andu a Ngai ndiendaga na ndirikanaga na hau aitu Kiambu mura stormwe aumite Australia ni wa guku no tondu muraithe ni ahonokire ri akiugaga nie ndiendaga guthii kwi muru wa baba nyoire mugunda munene muno no tondu wathie atwiraga Jesu ni egwika wega ri mundu rari uhoro wa Jesu no tire ukimuria ciuria ingi nie reke muru wa baba ikae na mugunda ucio reke njoe gaka kanini ngiuria koguo na mundu wina macuiri maya na irio iria huthagira nioi andu a Ngai matiuragio kiuria mao mathina mamwe mara tukirehera ri ni gwitika tutige kweyeheria maundu macio tondu riria twakiamukirire Jesu Kristo gutire mundu ona uriku inyue nyuothe mutwikite o mweki thiini wa Jesu Kristo tugagitwika o mweki na nikio riria andu a Ngai aria atumia kana athuri aria metikitie Jesu Kristo turutaga wira undu umwe na nikio riria ona ria tondu tauga ithurano ciekwa mundu athurwo we mutumia ugatwika muthuri wa kanitha gutire muthuto kanio tondu Jesu Kristo atuaga umweki na tugagitwika agugitungata wira wa Ngai muhari ucio wa 29 na niguo akurikia na mungikorwo muri a Kristo ri mukiri a ruciaro rwa Ibrahimu na muri agai akugaya maundu maria meranirwo ini akorwo mukiri a Kristo ri mukiri a ruciaro rwa Ibrahimu twatwikire a ruciaro rwa Ibrahimu ithe witu wa witikio na no muraini ria mwathani Jesu okire nigetha tugatuagwo etikia ni tondu ni twetikirie Kristo tugagituo andu athingu na tugagicoka tugagitwika ningi muri agai akugaya maundu maria meranirwo ni ithue akugaya na nikio ona muoroto witu kana thimu yitu nigetha maundu maya meranirwo matwike ma gutura thiini witu tumenye uthamaki uria tuhetwo wa Kristo ni wa gutura na twigwatire tondu twaga kwigwatira ri tutigatwika agai maundu maria twirirwo muoyo wa tene na tene gutwika ciana cia Ngai na aria a Ngai twiguku thi ni ithuo theri wa andu nigetha tukahota gutherera aria angi tondu ni twihumbite Kristo tari nguo tumwihumbite no riri twakiaga gukiamukira Jesu Kristo nima ni twabatithirio no ni hari undu ungi wa gwikira witikio ati Jesu Kristo ni ahonokanagia nigetha tukona muoyo wa tene na tene twamukire na twigwatire muoyo wa tene na tene tondu ni tutwikite agai a uthamaki uyu wa iguru na wa gutura tene na tene toria Ibrahimu ni tukiigua ona tuthomaga uhoro wa gitoka kia Lazaro muthini onekire githuri-ini kia Ibrahimu koguo Ibrahimu handu hega nake gitoka giki ndi gukaya giakayaga tugakiona maundu kuu Ibrahimu ariri kundu kwega gutaranyotwo gutari na ruo toguo gitoka muthini ucio hari ari agakioneka kundu kwega maundu macio ni ithu twireirwo na tugatwika aria Ngai na tugatura tuinaga kugocwo ni gwaku mwathani osana osana ni ithu twireirwo tondu turi ruciaro rwa Ibrahimu nigetha tutiga gucoka gutwika ta turamaka ta turainaina
nĩ ithuĩ a kũgaya maũndũ marĩa meranĩirwo, na nĩ maũndũ maingĩ ũrĩa tuiguaga njĩra cia thahabu nĩ ithuĩ tũgacigera angĩkorwo nĩ tũgũtũũria wĩtĩkio ũyũ, twatũũra tũmenyete ũrĩa twehumbire nĩ Kristo, tũgaye ũthamaki wa Ngai, maũndũ macio tũkĩmegwatĩre muoyo wa tene na tene, na nĩguo ithuothe twĩriragĩria tũgakinya kũu kwa Ngai na tũgatũũra nake. No rĩrĩ nĩ twĩkĩyaũrei maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩmo megũgĩtũhinyĩrĩria twage kũgaya ũthamaki ũyũ. Nĩ tũĩ o mũndũ nĩoĩ ona gwa aciari aitũ arĩa tũngĩaga kũmathĩkĩra-rĩ, ũngĩaga gũtuĩka ndũrathĩka wega, arĩa mathĩkaga nĩ moyaga igai na makoya kĩrathimo kĩa mũciari wake, nake ũrĩa waregire gwathĩka-rĩ agagĩkorwo nĩ arakĩhinyĩrĩka mũno mũtũũrĩre-inĩ wake, tondũ nĩ agire gwathĩka onakorwo ithe nĩ amũgaire kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmũgaĩra, no nĩ harĩ ũhoro wa kũhinyĩrĩrĩka na agakĩonekaga arathio cii. Rekei tũtikanatuĩke a gũconoka, ithuĩ tũrĩ a kũgaya, onakorwo Agalatia nĩ moragio, inyuĩ Agalatia ya kĩu mwambirie na roho mwacoka mwarĩkia na mwĩrĩ-rĩ, tondũ nĩguo maandĩko makĩambire mekuga arĩa mwari wa mbere-rĩ, nĩ tũcoke tũmenye atĩ gũtirĩ mũthutũkanio wĩkuo, ithuothe tũrĩ agai a mũthama angĩkorwo nĩ twĩkũhumba Kristo ũyũ twabatithio thĩinĩ wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na twagĩthiĩ ũguo-rĩ Mwathani nĩwe gũgĩthiĩ agĩtũrathimĩte, na tũkamenya atĩ maũndũ macio meranĩirwo nĩ maingĩ, maũndũ matarĩ maiguo matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo atheru a Ngai maigĩirwo. Twaikara na ũtheru wa Mwathani na ũthingu wa Iburahĩmu, tondũ nĩwe ithe witũ wa wĩtĩkio. Mwathani arogĩtũrathima na tũmenyitĩre kũna, tondũ nĩ maitũ, tondũ twaga kũmenyitĩra-rĩ no gũkĩrĩ maũndũ mangĩ magakĩoneka. Rĩrĩa itoĩ kwaria mũno, rĩu nĩ hĩndĩ njũĩ kwaria mũno, rĩrĩa itoĩ kwaria mũno-rĩ nĩ ndagiĩkaga mũno rĩrĩa ndonaga andũ amwe marahota gwĩka maũndũ makĩarĩria andũ makĩhunjia kiugo kĩa Ngai na niĩ ndirahota. O hĩndĩ ĩmwe tũrĩ o yuthi-inĩ ũguo andũ makainaga rwĩmbo magakiuga he rwĩmbo rwainagwo onakorwo nĩ rũtukanagio mũno, rũkainwo mwena ũyũ rũkainwo mwena ũyũ ũngĩ. Rwĩmbo rũu rwainaga atĩrĩrĩ: menyerera thũmbĩ yaku wega, mũndũ ndakae gũthiĩ nayo, tondũ Jesũ hakuhĩ gũcoka. Rĩu andũ amwe makĩanjia kuga atĩ ũrĩa ũtekũmenyerera wega yake wega-rĩ, ũrĩa ũtekũmenyerera kĩheo gĩake wega-rĩ, niĩ nĩ ngwĩyo ũcio ũtarahũthĩra ũtaramenya yake ĩyo nĩ ngwĩyoera. Kĩheo kĩu mũndũ ahetwo na ndarakĩhũthĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, niĩ nĩ ngwenda. Makiuga nĩ itherũ-rĩ, niĩ ngiuga ũguo marauga Mwathani, niĩ nĩ niĩ ngwenda andũ aya me gũkũ-rĩ, mũndũ ũtarahũthĩra kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai-rĩ, niĩ ta kĩnjikĩrie. Rĩu niĩ kĩheo gĩkĩ gĩa kwaria tondũ ndiakĩrĩ mwaria mũno, na ngĩkena nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria kwĩgwatĩra ũthamaki wa Ngai, nĩgetha maũndũ macio meranĩirwo, njĩra icio cia thahabu, maũndũ matarĩ monwo matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩ mwatheru maigĩirwo aya metanĩtio na Iburahĩmu kũgera kũbatithio thĩinĩ wa Jesũ Kristo, ũkehumba tarĩ nguo. Rekei tũhoe. Nĩ twenyihia mũno nyarĩ-inĩ ciaku Mwathani, twĩgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka, gũtũririkania ũrĩa rĩmwe andũ mahatagĩrĩrio nĩ watho, onakorwo watho ũcio nĩ wacokirie ũgĩtwarĩra andũ makĩona njĩra ya gũtaũkwo Kristo, na rĩrĩa arĩa mamũkĩra Jesũ Kristo na mabatithio thĩinĩ wake makehumba tarĩ nguo ici twĩhumbaga. Ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, arĩa twabatithirio tũmenye nĩ kwĩhumba twehumbire Mwathani tarĩ nguo citũ, na rĩrĩa Ngai nguo ici cikuoneka itaikarĩte wega, ithe witũ tikĩo gĩkeno gĩaku. Gĩkeno gĩaku Ngai nĩ tũmenye atĩ twehumba nguo yaku nĩ ĩgũtũũra ĩ theru, nĩ ĩgũtũũra ĩmenyereirwo, ona ĩgatũũra Ngai ĩgĩthakaragio Jehova mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrĩkũrutagĩra na ciĩko iria tũrĩkaga. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani mwega, atĩ twamenyerera nguo ĩno twehumbire maũndũ marĩa meranĩirwo ma kũgaya ũthamaki wa igũrũ, na tũmenyitĩre Ngai na tũmegwatĩre wega. Nĩ ithuĩ twĩrĩ macio mereirwo, nĩ ithuĩ tũkegwatĩra. Reke Ngai ithe witũ gũtikanagĩe ũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ tũkuona ta tũgũtuo ngombo cia thĩ ĩno Ngai, rĩrĩa tũkuona ta kũrĩ andũ megũtũrehe ũhoro wa gũtũthĩnia tũkagaga thayũ mĩtũrĩre-inĩ itũ,
reke Ngai ithe witũ nguo ĩno twehumbire tũmĩmenyerere kũna gũtikanagĩe ũndũ kana ũndũ ũrĩkũ ũngĩũka ona riũa rĩngĩakana toguo rĩakanĩte Mwathani ithe witũ tũtikanekĩre nguo ĩno twehumbire ya ũthingu gĩko Mũrungu ũtũũraga muoyo ithe witũ ona rĩrĩa kũngiura kana maũndũ marĩa mangĩũka tondũ nĩ kũrĩ maũndũ macio twĩrĩe tũgatuĩka agai a maũndũ macio ma tene na tene ithe witũ nĩkĩo twaiga moko-inĩ maku na tũmegwatĩre kũna na kũmegwatĩra nĩ kũmenya Mũrũguo Jesu ũrĩa mũhonokia witũ okire kũhonokia ehia na ithe witũ nĩkĩo twahoya ũtũtherie kũna na ithe witũ twĩmenye kũna tũrũmagĩrĩre Ngai na tũmenyagĩrĩre nguo ĩno twehumbire ya gũtũra tene na tene twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Neka na mũndũ ahutio gũcokia ngatho nĩ acokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani amũteithĩtie twĩna maitũ wa Gĩtonga nĩ igire nĩ ekwenda gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ koguo wa Gĩtonga na bamĩrĩ yaku mwĩtĩkĩre mũke rĩu nĩgetha mũcokie ngatho ihinda rĩrĩ nĩguo tũthiĩ tũkĩrĩkagia service. Nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire horo tũrokumagio nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Imanueli ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesu Ngũiguĩte kuorio ageni gwatuĩka gũtirĩ wa Gĩtonga kumbe nĩguo wĩna house nene tũmenyerete kuona wa Gĩtonga na Kerĩ na mũthĩ nĩ tuona nĩ twareherwo bamĩrĩ ĩngĩ nene mũno tokaina gũkũ nĩ gũtigwo haha wewe nĩwe mũnene wa ngurubu ĩno moke magwĩkĩre hau guo gatagatĩ mathiĩ ũguo acio angĩ mathiĩ ũguo nĩgetha magĩkũrũgamĩrĩre hau nĩwe ũraria handũ hao. Mwathani agocwo nĩ ndamũgeithia mũno rũcinĩ rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndĩmwĩre ndĩ mũhonoku Mwathani nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa nĩ ahonoketie kuma rĩrĩa anjĩtire ndiendaga gũcoka na thutha ona ũrĩa mũũru angĩnjĩhĩtĩra nĩ ndĩmwĩraga niĩ na Jesu twĩ ndũgũ mũno na mahinda maya njĩtagwo Margaret wa Mbui wa Kimani tondũ nĩ mũraigua ngĩtwo nyina wa Gĩtonga na noguo aingĩ mũnjĩtaga marĩtwa makwa nĩ Margaret wa Mbui wa Kimani na nĩ tũkoretwo na andũ akwa tũkĩenda gũcokia ngatho mahinda mathirangu nĩ ũndũ wa maũndũ twĩkĩirwo na rĩrĩa tweharĩria gũkagĩa o maũndũ megũtũcokia na thutha no rĩu nĩ ũndũ wa kũhoya mũno Mwathani Jesu nĩ atũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ na ngakenera Ngai wakwa nĩ tondũ nĩonete nĩ kwagĩrĩire ndĩmũcokerie ngatho niĩ na nyũmba yakwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nginyũkithĩtie tondũ ndũrĩte hoyaga nĩ ũndũ wa gũkorwo no maũru na ndirikanaga gũcokia ngatho atĩ nĩ anjĩkĩire kaũndũ kega nĩ maingĩ mũno anjĩkĩire ingĩtua gũtara na rĩu mahinda maya mũtungatĩri nĩ araiga ndĩna ageni nĩ arĩa maitũ
niĩ ndĩramerĩte ũguo na ndirametaga no maigua nĩ ngũka ndĩ nyiki maraigua ti ta wega tondũ nĩ matũrĩte manyitĩrĩire ona ũmũthĩ ũyũ no maranyitĩrĩra ona mũrata ndĩrarĩ nake no anyitĩrĩire na mwathani witũ agocwo mũno. Mandirikanĩire kuga nĩ wega manwari wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩracoka kuga nĩ wega. Wagĩtongona mwamuona ũguo mũtigathake nake nĩ atũtongoragĩria gĩthomo gĩa senior tũkambĩrĩria nginya tũkarĩkia na nĩ tũkenaga tondũ nĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa andũ arĩa me kĩo mũno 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 njũĩ thĩinĩ wa gĩthomo gitũ na to gĩa senior ona kĩa matha kana tiguo ciarĩndĩ wa matha tiga rĩu nĩ magũrũ mararehe thĩna no nĩ tũkwenda gũcokia ngatho bamĩrĩ ya Wagĩtonga nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ na inyuĩ na kũrehe maitũ nĩgetha oke acokerie Ngai ngatho kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yake tondũ nĩwe ũyũ ũrĩa mwathani ekĩte atĩa amwĩkĩire na tondũ Wagĩtonga nĩ mũrata witũ ithuothe twĩtĩkĩre rĩu oka gũcokia ngatho arĩa mekũhota gũcokia ngatho hamwe nake aikia kĩheo gĩake. Thank you mũno. Rekei tumagarie Wagĩtonga kindly. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ nĩguonete wĩ mwega Jesũ nĩguo ũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihũnene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ nĩguonete wĩ mwega Jesũ nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga niĩ manene ũkaringa niĩ ngĩcionaga athuri ũkamahonokia Mwathani ithe witũ iyũrĩtwo nĩ tha nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ndungata yaku ũyũ mwathani ũrendithirie ngoro yake gũka kĩgongona-inĩ gũgũcokeria ngatho toguo aroiga ũira wake atĩ nĩ agereire maũndũ maritũ mũno mũno nginya rĩmwe ithe witũ wa muoyo ageria ũrĩa angĩka akaga moimĩrĩra no ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũramũkinyĩririe ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ nĩguo ngoro yake yanerirĩria na rĩrĩa arerirĩirie mwathani na akĩandĩka kĩoneki gĩake na ndemwa nene ithe witũ wa matu-inĩ ũratũma gĩthomwo nĩ mũndũ wĩ ihenya-inĩ na wagĩkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya arĩa mokĩte kũrũgama hamwe nake mũthenya wa ũmũthĩ twakũhoya nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũramatugire na matuĩka ithe witũ wa matu-inĩ akũrehane hamwe nake na matambũrũkia moko mao nĩgetha Ngai moke marathimanĩrio hamwe nao nake twakũhoya nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha gĩtuĩke igai rĩake we hamwe na nyũmba yake na mwathani mĩrango ĩrĩa yothe koretwo ĩmĩhinge wĩtĩkĩre kũmũhingũrĩra
ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩanarũgama gatagatĩ gake na mũtũrĩre gũkagĩa na moritũ, Jehova mũtũra muoyo wĩtĩkĩre kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku, no mũkenie toguo mũkenetie mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima andũ aya othe Mwathani, ndungata ciaku, o mũndũ na rita rĩake, no the Mwathani ũmatũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, ũreke makwendage na makũiguage, nĩgetha nawe ũtũre wĩ Ngai wao. Kĩmarathime rĩu, na rĩu igongona rĩrĩ maruta Mwathani rĩtuĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega, na ithe witũ tondũ marĩrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũreke kĩgongona gĩkĩ kĩmaragĩrĩrie kũrĩa guothe marĩkoragwo marĩ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Thank you very much. Na mũcerage kaingĩ, nĩ twendete ageni mũgathomaga na ithuĩ. Thank you. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa microphone ĩno, no ĩno ti ya kũhũthagĩrwo gũkũ kanitha-inĩ tũrĩ, ĩno nĩ property ya Sunday school, no tũngĩkĩbatario nĩyo gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩgiria tũmĩhũthĩre, tondũ Sunday school na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Rekei tũcokie ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ we nĩwe ũtũrathimĩte ũgatũhe ũtonga mũnene thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa microphone ĩno ĩheanĩtwo thĩinĩ wa department ya Sunday school, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ĩrĩrutaga wa kũhũthia mwarĩrie kũrĩ arutani a Sunday school. Twagũthaitha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ rĩu twamĩamũra ĩtonye mũthithũ-inĩ wa indo cia kanitha ũyũ, na ndũkanareke ithe witũ wa matu-inĩ ĩgwe moko-inĩ marĩa mangĩenda gũciruta nja wa kĩgongona gĩkĩ, no twagũthaitha nĩgetha ĩrehage ngumo na ũgooci wa rĩtwa rĩaku. Twamĩamũra na twamĩtaranĩria na mũthithũ wa gũkũ St. Mark's Mukui, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũrũgame ithuothe nĩgetha tũhoere mũhothi. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ indo ciothe njega nĩwe ũtũheaga, ũtũrathimĩte na ũgatũtuga Ngai twĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, twĩ mĩgũnda-inĩ, twĩ biacara-inĩ, ũgatũhotithia na ũgatũhe hinya Ngai, na nĩkĩo tũkĩte gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thigino ya mĩgũnda itũ na mawĩra maitũ nĩyo twagũtegera. Twagũthaitha nĩgetha wamũkĩre mũhothi ũyũ wa kwĩyendera ũrĩa twakũrutĩra, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũkũgocithia. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria tũheanire cia project ya mũcatha. Mwathani wĩra ũyũ nĩ tũigĩte moko-inĩ maku, tũgagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha we ũrũgame na wambarare igũrũ rĩa maroho marĩa mothe mangĩenda kuga gũtikũhotekeka, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ kũmenyekane atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ kũrĩ Ngai ũkinyanagĩria iroto citũ, tondũ ithuĩ no gwĩciria twĩciragia. Kĩo iheo ici ciothe Mwathani twaciamũra na twagũthaitha nĩgetha ituĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega harĩ we, na ithuĩ tũteithie kũruta ngoro citũ Mwathani ta magongona me muoyo, na nĩgetha tũkũgocithagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũgũikara thĩ nĩgetha to welcome our treasurer nĩgetha atũtware through ithabu ritũ rĩa mwaka wa 2022, na tũtigũikara nĩ tũgũthiĩ o na ihenya, koguo twĩtĩkĩre tũkirĩrĩrie ndagĩka icio nyinyi nĩgetha tũrĩkĩrĩrie twĩ hamwe. Kanitha mũrĩega, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ndacenjagia, ũguo nĩguo atũraga ira ũmũthĩ ona rũciũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake.
nĩkĩo twĩ haha na nĩkĩo tũkire kũmũcokeria ngatho. Nĩ tũgũthomerwo finance report na ndĩrona andũ magĩthiĩ no ko makiuma na haraka, no o ta ũrĩa thimũ itũ ĩratwĩra harĩa ũhoro wa ownership and servanthood, mathabu maya nĩ maitũ niĩ nawe, tondũ nithuĩ tũkoretwo tũkĩruta mbeca cia kũnyitĩrĩra kana gũ-support wĩra wa Ngai ta ũrĩa atwĩtĩte wĩgiĩ kanitha witũ. Go invite a representative from our auditor's office, Mr. Kanyi, oke atũtware briefly na ihenya kũrĩ performance ya mwaka ũcio ũrathirire, na arĩkia nĩ tũgũcoka tũthome budget tũkirĩrĩrie ndagĩka ta 10 ũguo. Welcome. Mwathani agocwo, kanitha mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgeithanie rĩera-inĩ, tũgeithanie rĩera-inĩ, mwathani agocwo. Na marĩtwa njĩtagwo Gerard Kanyi, na thengi mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na inyuĩ. Ndarĩ gũkũ last year na toguo twerwo tũgũthiĩ first, nenda tuhote gũthuma mathabu maya. Tukwambĩrĩria na statement of comprehensive income. Comprehensive income ina itemu igĩrĩ. Ya mbere nĩ income ĩrĩa yaingĩrire kanitha-inĩ, na o toguo twerwo njĩtĩkĩriai ndĩcithiĩ very fast. Total ya income yothe ĩrĩa tuonire, hena items, hena church correction, hena tithe, hena churching, hena thanksgiving, igathiĩ ũguo the departmental, other income, birthdays, ciothe total tuonire income ya 13,788,988. Harĩ income ĩyo twacokire tũkĩgĩa na mahũthĩro. Mahũthĩro nĩ kwarĩ na mĩcara, nĩ kwarĩ na Holy Communion, nĩ kwarĩ na birthday, nĩ kwarĩ na departmentals, nĩ kwarĩ na diocesan allocation, nĩ kwarĩ na archdeaconry quota, nĩ kwarĩ na baptism, nĩ kwarĩ na seminar na dinary quota. Expenses kana mahũthĩro iria twarĩ nacio ciarĩ 13,056,873. Twarutithania income ĩrĩa tuonire na expenditure tũgatigarĩrwo na 732 na 115. Tũthiĩ karatathi kau kangĩ getagwo statement of financial position. Kaoneka kuonania ũtonga wa kanitha. Kwĩna current assets na non-current assets. Tũkwambĩrĩria na non-current assets. Ya mbere nĩ tũmĩtaga property, plant na equipment. Icio nĩ kuonania assets iria fixed assets na furniture na icio ciothe total yarĩ 146,874,331. Then kwĩna non-current assets ingĩ, kwĩna investments, kwĩ superseed investment, Sunday school ya CIC money market na investment ya Dimcast shares. Ciothe total igoka 149,303,578. Kwarĩ na current asset, kwĩna account receivable, hamwe na cash at bank na cash in hand. Ciothe total assets igoka 151,857,714. Na ĩyo ĩkaiganana na liabilities citũ, non-current liabilities na current liabilities. Ciothe igoka the same amount ya 151,857,714.
857,714. Karatathi ka mwisho kau mwinako a statement of cash flows. Iyo ni ya kuonania figure ĩrĩa tuona ya cash and cash equivalent kana cash and bank balances. Iyo tuona ya 2,041,136 niwe yo hau kianda ya 2,041,136. Iyo yaraivetwo after kuona cash flow from operating activities, cash flow from financing activities, cash flow from investing activities, na the cash we had at the beginning of the year. After that, nituguthie he karatathi riu ka mwisho kau gwicia mwinako no ndinako. Kau ni gakuonania ni report ya auditors, kuonania report itu as auditors. Kandikitwo na githungu no munjitikirie thome oguo kandikitwo na ihenya. Opinion. We have audited the accompanying financial statements of St. Mark's Mukui, which comprise the statement of financial position as at that 1st December 2022, and the statement of comprehensive income, statement of cash flows for the year then ended, and significant accounting policies and other explanatory notes. In our opinion, the financial statements give a true and fair view of the state of the financial affairs of St. Church Mukui as at that 1st December 2022, and of the results of its operations and cash flows for the year then ended, and in accordance with international financial reporting standards. Basis of our opinion, as an audit involved performing procedures to audit evidence about the amount and disclosures in the financial statements. The procedures selected depend on our judgment, including the assessment of the risk of the material misstatement of financial statements due to error or fault. And in making those risk assessments, we considered the internal controls relevant to the preparation of the financial statements that give a true and fair view in order to design audit procedures that were appropriate for the purpose of expressing an opinion. The audit also included evaluating the appropriateness of accounting policies used and reasonableness of accounting estimates made, as well as evaluating the overall presentation of financial statements. We believe that the audit evidence that we have obtained is sufficient and appropriate to provide a basis of our audit opinion. Responsibility of the PCC is responsible for the preparation of the financial statements that give a true and fair view in accordance with international financial reporting standards, and for internal controls as necessary to enable the preparation of financial statements that are free from material misstatements. Auditor's responsibility. Our responsibility is to express an opinion on these financial statements based on our audit. We conducted our audit in accordance with international standards on auditing. These standards require that we comply with ethical requirements and plan and perform the audit to obtain reasonable assurance that the financial statements are free from material misstatements. That comes to the end of our report. Thank you muno kuthikiriria na Ngai aturathime. Thank you. Thank you muno. Our representative from the auditor's office nĩ ũndũ wa gũtũtwara through ithabu rĩu. Twĩna iratathi rĩrĩ, na iratathi rĩrĩ nĩ performance itũ ya mwaka ũcio ũrathirire. Wĩkĩrĩre, hũthĩrĩre nĩgetha tũhote kwaranĩria. Ngwenda twambe tũgĩe na mũndũ twĩtaga proposer. Proposer akoragwo ũmwe, second ũmwe, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Proposer wakuga ithabu rĩu nĩ twarĩona na nĩ rĩega propose nĩgetha twarĩtua rĩu no tũhote gũcoka kũria kĩũria thutha ũcio.
propose, we second, then we can continue from there. Inyuĩ njetereire ithabu nĩ rĩathomwo na ihenya mũno na tũngĩikara mũno no tũgũikara. Koguo, can we have a proposer and a seconder? Bwana Makomi. Bwana Makomi has proposed. Can we get a seconder? Seconded by Teacher Kim. Leo twakinya hau nĩ twa adopt document ĩno nĩ yatuĩka itũ. Kũrĩ mũndũ wĩna kĩũria angĩenda kũũria, tondũ mathabu nĩ mekagwo, na mũndũ ena kĩũria gĩa kũũria tondũ mbeca ici nĩ citũ ithuothe. Kĩũria mũndũ angĩenda kũũria kana a comment o yothe, the floor is open. Haya, kũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ wĩna kĩũria na kũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ wĩna comment, can we appreciate our secretary? I believe ithuothe we are in consensus atĩ ithabu rĩu nĩ rĩega tondũ gũtirĩ mũndũ woria kĩũria na gũtirĩ mũndũ woiga ũndũ. To appreciate our secretary, I mean our treasurer. Let us appreciate our treasurer. Kiuge atĩrĩrĩ, ithabu rĩrĩ tondũ ithuothe twĩ thĩinĩ wa kanitha na mũndũ wothe no ahote kũrĩ access. Ũngĩigua wĩna kĩũria ũkwenda kũũria, ndũgathi kũũria mũndũ. Ithabu rĩrĩ rĩgũkorwo wabici yakwa na nĩkuo rĩgũikara ihinda rĩa mĩeri kadhaa, rĩgũgĩkorwo rĩrĩ o kuo nginya tũgathoma ithabu rĩu rĩngĩ. Na hau niho mũndũ okaga kũũrĩria kĩũria kĩrĩa waremwo nĩ kũũrĩria twĩ kũndũ kũrĩkũ. Tondũ mũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda gũthiĩ kũũria, andũ arĩa mathiaga kũũria na kũu nĩ arĩa mendaga gũthũkia. Koguo niĩ njugaga akorwo ndũnoria, o ta ũrĩa tugaga hĩndĩ ya kĩhiko, mũndũ akire na ndakanoige. Anyway, hau niho tũgĩkinyĩte. Koguo kindly akorwo wĩna ũndũ ũngĩenda. Na by the way, maũndũ mamwe tũtiũragie nĩ ũndũ wa probably andũ amwe monaga ũndũ ũrĩa the negative. No wega ona ũndũ positive mũndũ nĩ oigaga ũndũ positive tũngĩka atĩa, tũngĩ improve kana itoguo. Tondũ hĩndĩ ciothe tuiga ũndũ andũ meciragia o maũndũ marĩa negative, but we have got a right as a church ya comment even ona handũ mũngĩenda tũcenjie, handũ mũno ona hatirathiĩ wega. Koguo ithabu rĩrĩ rĩ wabici gwakwa, ũngĩigua he kĩũrio gĩothe ũkwenda kũmenya kana he input yothe ũngĩenda kũheana na nĩ ũraigua ndũkũhota kũmĩheanĩra haha, kindly come to my office and I will be in a position to answer you, and I'm also in a position ya gũgũthikĩrĩria na gũtwarana wega. Hau nĩ hega. Rĩu twagĩkinya hau nĩ ngwenda kũũria kindly ithabu rĩrĩ ũkĩnengerwo budget, unless ũgĩkorwo wĩna gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kwenda gũtigwo narĩo, ũkĩneo budget handover ithabu. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo ti gũkorwo atĩ he kĩndũ tũrahitha haha tondũ iga ithabu rĩrĩ wabici, no tondũ andũ makuua iratathi rĩrĩ matirĩkinyagia, marĩteaga barata program cia mathiko. Rĩu ũgakoraga kagutuĩ ka mũciĩ kahakirwo mũgeni wothe wĩkĩ wĩna kũu ũguo nja. Nĩkĩo gĩtũmaga tuge tondũ rĩmwe no tũremwo nĩ kũrĩiga. Please, agoro nũĩ ndũkũrĩkinyia mũciĩ, wĩtĩkĩre ũrĩ hand over ũkĩnengerwo budget. No mũndũ ũngĩkĩenda gũkĩborrow, you can always come to the office.
nĩ agirwo mũno nĩ maratathi maya nĩ agĩe mũndũ ũkũmũteithia acenjanĩrio bajeti anengerane maratathi mau mangĩ maige ĩyo nĩ ithe wa Kamau mũnengererie hau. Ona no mũmapasi ũguo mũmahĩtũkie moke maikare fomu-inĩ mũico nĩgetha tũhote kũmongania. I now invite our treasurer to take us through our proposed budget for 2023-2024. Thank you, Area Dean. Na nĩ thengio mũno a Christian othe, ona nĩ oho na PCC othe, tondũ nĩ Ngai atũrathimire mwaka ũcio ũrathirire, na tũrahota kuona mbeca icio mwaigua. Budget ndĩgũikara, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ mũronire atĩ mwaka-inĩ ũcio ona kwĩna mahũthĩro maingĩ nĩ twahotire kũiga mirioni 1,119 na ciringi 100 cia project ĩrĩa tũratanya Ngai egũteithia tũhote kũmĩ-realize kana kũgĩa nayo kũrĩa Mũcatha ĩta dream itũ ĩtuĩkĩte reality. Na tondũ Ngai ũcio nowe twĩnake mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 no egũtũteithia. Ndigũthoma budget ĩno kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tondũ mathaa no magĩthiangĩte, na haha hatikoragwo na shortcut, no nginya tũke tondũ nĩ inyuĩ mwatũthurire tũmũrehere performance ta ũrĩa watho ũkiugaga, mbeca ciahũthĩrwo, akristiano nĩ merwo ciahũthĩrirwo atĩa, na merwo mwaka ũcio ũngĩ tũratanya gũikara atĩa. Na itegũikara nĩ ngũthiĩ karatathi-inĩ kau ka budget mwaheo, na hau igũrũ yandĩkĩtwo budget 2023/2022. Ĩyo nĩ typing error, yagĩrĩirwo gũkorwo 2024, no harĩa koramu ya mũico nĩ ĩrathoma budget 2023/2024. Income ĩrĩa tũtagetete kuona mwaka ũyũ ĩgayanĩtio ta ũguo mũrona. Ha mbere nĩ ũhoro wa church collections, ũguo ciristĩtwo hau kĩanda, tũkoiga nĩ tũratanya kuona mirioni 2,920. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ, na pay bill ĩrĩa andũ maheana tithe nayo, na joint service ĩrĩa tũkũhũndi kũringana na ũrĩa mwaka tũgũbanga, na tithe offering box ĩno ĩ haha ya Thanksgiving, nĩ kũrĩ andũ mokaga during the week kũhoya na gũcokia ngatho. Ciothe tũgatanya nĩ tũkuona mirioni 6,480. Icio ingĩ ciothe irũmĩrĩire Thanksgiving nĩyo major tũbanjeteire mirioni 2,200. Atĩ tũkwetĩkia atĩrĩrĩ, tuoka gũcokia ngatho Ngai nĩ egũtũrathima, toguo twacokirie ngatho last year, na nĩ tũgoka kũmũcokeria ngatho, na nĩ tũretĩkia nĩ agatũhe indo cia kũrehe hit target ĩyo itũ ya mirioni 2,200. Nacio ikundi ciothe iria tũkoragwo nacio hĩndĩ ya mĩthenya yao budget nĩ makahota kũngania mirioni 200 na 2,250. Na income ĩngĩ o yothe ĩngĩũka, toguo tũrarĩ na ũhiki kana occasion ĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka o tũthiĩte, tũgatanya no tuone 700,000. Harĩa kĩanda mũrona quota ya diocese ĩrĩa tũtuĩrĩirwo rĩu nĩ ĩranyihire. Last year twatuĩrĩirwo twatuĩrĩirwo 2.5 million, na nĩ twahotire gũcirĩha ciothe. Ĩno nĩ harambĩ twekĩte,
tũkarokĩti ĩyo tũratuĩrĩirwo mirioni 2,300 nĩ tũkũhota kũmĩrĩha o tũgĩthiaga na mbere mwaka ũguo tũthiĩte, na nĩ twambĩrĩirie kũrĩha o kĩndũ kĩnini kĩnini, na Ngai angĩtũrathima tũhote kũrĩha kuota tũtarĩ na gwĩka harambĩ, no tũkene mũno. No itanya ritũ nĩ atĩ harĩa tũgakorwo tũkinyĩrĩirie nĩ tũkagĩa na kuota fundraiser. Twathiĩ page ĩyo ĩngĩ, total income witũ ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ mirioni 18,203,500. Mahũthĩro namo makarũmĩrĩra. Mĩcara ĩyo no nginya twĩrĩ handũ tũka budget, tondũ nĩ kũragĩire na review ya salaries in the diocese after every 2 years nĩ kũ-review-agwo salary, na nĩkĩo tũra budget atĩ mĩcara ya mwaka ũyũ ĩgũkorwo mirioni 4,500,000. Macio mangĩ nĩ tũthiĩ hau he departmental refunds, atĩ ikundi kũringana na kĩo kĩrĩa magekĩra kĩgiĩ mũthenya wao nĩ tũkamacokeria mirioni 2. Twaruta gĩcunjĩ kĩrĩa tũrutaga, tondũ onao nĩ macapotagi mũrĩhĩre-inĩ wa kuota. Nayo kuota o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte hau kĩanda twamĩrĩha nĩ 2.3 million. Twakinya hau total expenditure ya mwaka wothe ĩgoka mirioni 15,594,800. Tũthiĩ page ĩyo ya mũico. Twarutithania income ĩyo tũtagetete kuona na mahũthĩro, tũkona no tũgatigwo na surplus ya mirioni 2,608,700. Hau kĩanda hena ũhoro wa capital expenditure. Out of the profits tuonaga, out of the asset iria twĩnacio, nĩ kũrĩ watho ugaga atĩ ta reading desk ĩno handũ ũgamĩte na asset ingĩ nĩ irucagi value. Kuoguo no nginya tũkakoragwo na provision ya value ĩrĩa indo citũ irate o ũrĩa irathiĩ igĩkũraga. Tũgakĩ provide ĩyo nĩ cithiaga ikĩnyihaga, nĩguo habatara kũ replace nĩ mũreplace-agi kũringana na ũrĩa muona value ya kĩndũ kĩu, na no tũgĩthiĩte o wega. Nayo investment super seed nĩ mwamĩigua ithabu-inĩ, nĩ tũrĩ super seed twagatĩte nyũmba cia Ngong'u na ĩngĩ yarĩ taũni, na diocese yarĩkia kũ finalize those 2 projects, no nĩ tũkagaĩrwo kĩndũ kana nĩ tũrĩonaga, nĩguo tũra hope kuma kwĩ investment ĩyo, na nĩ twatanyĩte nĩ tũkaihũrĩrĩria seed itũ, tondũ nĩ twatigĩtie 250,000 Ngai angĩtũteithia. Icio ingĩ nĩ indo iria cibataraga kũ replace na ihenya, na ĩno ya kũ install CCTV Ngai angĩtũteithia mwaka ũyũ no tũgerie mũno nĩguo tũ improve security itũ. Nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ hau atũkinyĩtie as a church, tondũ nĩ Ngai mũheani, aheanaga na ndarĩ mũhaka akoragwo ekĩrĩirwo atĩ rĩu nginya haha ndangĩhota gũkĩra. Nĩ atũrathimire mũno mwaka ũcio ũrathirire, mwaririkana twaimĩte season ya COVID mĩaka 2, we have seen God's faithfulness. Na budget ĩno no Ngai ũcio twĩhokeire, niĩ nawe, atĩ nĩ egũtũrathima nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake, tondũ o ta ũrĩa maandĩko matwĩrĩte clearly atĩ wĩra wake ti wa ũkombo na hanini, nĩ arathimaga andũ ake. He's the one who ũrĩhaga hau o harĩa mũndũ anyitagĩra. Kuoguo hingo ciothe ũkĩruta wĩra waku, Ngai akũrathime mwaka-inĩ ũyũ, na tũrute wĩra wake tũtekũnoga, tondũ nĩ egũtũ reward. Na ndakinyia hau, Ngai amũrathime.
tũgacoka o harĩa tuma nĩgetha budget ĩno ĩtuĩke itũ. We need a proposer and a seconder, after which we can uliza maswali ama to make any comment that we feel we want to make. A proposer and a seconder. Proposed by Mwaji. Marion Joroge. Proposed by Marion Joroge, seconded by who? Seconded by Dawamwaura. Okay. Twarĩkia gũ propose budget ĩno na twamĩcekwo nĩ itũ. Silence yo igatũhoe tũinũke. Maũndũ mothe nĩ mega. All right, just as I have said on igũrũ rĩa ithabu, budget ĩno nĩ itũ ithuothe ta kanitha. Na kũndũ ũguo mũndũ ena right ya gũka wabici gwakwa one budget ĩno na orie kĩũria kana heane input yake. Ciũria cianyu na input cianyu ciothe nĩ valid. Tondũ no gũikara thĩ tũikaraga thĩ tũgacirora tũgakĩrora tondũ tũrĩ andũ na ona ithuĩ no tũkĩrĩ our own shortcomings, but let us appreciate our treasurer once more. Finally, njuge nĩ mũĩ nĩ hĩndĩ tũrenda gwaka mũcatha, koguo tũtirĩ na mbeca. Mbeca ici mũrona budget ĩyo muona ya milioni 10 na cigana na milioni 18 ithuĩ nĩ ithuĩ income generating project ya kanitha ũyũ. Na kũndũ ũguo nĩ wega tũmenye tweka budget ĩno na mbeca iria ci mĩhuko itũ ithuothe. Na mũngĩrora ũrĩa Ngai aratũrathimire last year, no tuone kweri Ngai nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngũroraga budget ĩyo ndona increment itũ ya mwaka ũcio ĩrathirire ĩrarĩ over 2 million, which was a very good performance. Kũndũ ũguo nĩ tũkũhoya Mwathani tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe njega, agĩtũhe mbeca cia kũ-finance our budget, na Ngai atũhe mbeca ingĩ nyingĩ cia kũ-fund mũcatha, tondũ hau noho ithuĩ tũkahũthĩrwo nĩkĩ? Tũkahũthĩrwo nĩ mũrigo. Kũhanda nĩ kũrĩ ũritũ mũnene mũno, no kũgetha nĩ kũrĩ gĩkeno kĩnene. Kũndũ ũguo Ngai agĩtũrathime na atuĩke wega as we look forward to working on our budget. Sunday nĩguo mũthenya witũ wa gĩthurano, na nĩ njũĩ Mwathani nĩwe egũtũteithia nĩgetha tũgagĩthura andũ arĩa megũtũtwara mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrĩ this year and next year, na nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rũgamai na igũrũ. Twĩna ngatho Mwathani tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, na nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ tũkũinĩire na tũgakũhoya, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtwarĩirie na kiugo gĩaku na watũririkania ũhoro wa kuma maũndũ-inĩ marĩa matuohaga nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Nĩ wega tondũ we nĩwe ũrathimĩte ithuothe akristiano a kanitha ũyũ thĩinĩ wa mwaka wa 2022, na tũkahota kũheana indo kuma mĩthithũ-inĩ indo iria ũtũhete. Baba, nĩ tũgũcokeirie ngatho. Rĩu mwaka ũngĩ nĩ wakinya na twakũhoya tondũ gũtirĩ mwaka tũtahandaga, wĩtĩkĩre ithe witũ wa matu-inĩ kĩmera gitũ kĩa mwaka ũyũ gĩtuĩke kĩega gũkĩra kĩa mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩhĩtũkĩte, na nĩgetha tũhote kũ-fund project iria ciothe twĩnacio thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ, no tũrathime, no twaranĩrie mĩhaka, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake wa mũmwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ
kumagia riu nginya hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyue, roria ngoro cianyu na iguru. Kuria uteithio witu umaga, Ngai aromurathima na mwike wega na mugie na kiumia kiega kina thayu. Thank you very much. Tupatane Sunday. Mwathani agocwo. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Jane Mũmbu wa Ng'ang'a, makĩria mũguo nĩ nyendete Mwathani Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ rwĩmbo iria njerũ 431 na iria ngũrũ 331. Mũgĩe na wiki njega.